witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ no mũthemenya ũngĩ twoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na no tũrĩa tũkaga kama kawaida. No ũmũthĩ nĩwakĩona tũkĩrĩ na lesio ũmwe na nĩ mũrakĩririkana mũhecimiwa KK nĩ agĩkorirwo agĩkĩgurara rĩrĩa twakĩrĩ kũrĩa ũguo Limuru, na no arakĩrikava wega, no ũmũthĩ agĩkorwo ndagĩkĩhota gũkorwo akĩingĩra show-inĩ nĩ ũndũ wa tondũ no arakĩnyua ndawa nĩgetha agĩkorwo agĩkĩrikava na nĩgũkorwo na ma-show ĩngĩ nĩgũkorwo agĩcokereria, na ndĩmwĩre tũrĩ o thayũ na nawe ngwĩhoka wĩ thayũ kuma kwĩrĩgana, na nĩtwoka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mahanĩkĩte kuma wiki ĩrathirire, mũthenya wa ira wa Sunday na marĩa rĩngĩ makĩhanĩka ũmũthĩ. Nĩnjũĩ tũkwambĩrĩria na last week kwa gwatuĩkire MCA na former MP wa kũrĩa Limuru nĩmakĩabductĩtwo, nĩmakĩonekire MCA kũragĩtuĩka thibitarĩ. Tũcoke rĩu tũingĩre mũthenya wa Sunday kũrĩa kũrarĩ na nditimũrano nene mũno, tũingĩre na no tũkũhutia nginya ha Raila Odinga. Haha nĩ arakiumire bũrũri wa Cote d'Ivoire, na kĩndũ kĩa mbere Raila Odinga oka nĩ arambire kũ-attack Gachagua akĩmwĩta wa kũiga mĩtego kũrĩa State House, na no tũkũhutĩrĩria maũndũ maya. Hakĩrĩ na hunjia angĩ, hakĩrĩ na hunjia makĩrega na thirikari makiuga nĩ aratũhinyĩrĩria, na hakĩrĩ na ũngĩira arakĩaririe nake arakiuga atĩ nĩ andũ macapoti thirikari na araigana nĩ arakaribisha ũrĩa ũkĩrĩ deputy president gwake rĩu thaa ici. Nĩtũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Rĩmwe nyitagwo Karanja wa Gatũa nĩ handũ ha Chumamoto TV na twĩna media nyingĩ mũno haha. O haha hothe ũratwĩrorera nĩngũririkanagia nĩ wega gũtuĩka wa gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video ũgakoragwo wĩ wa mbere kwĩyonera. Ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno, ndĩrenda nyite DPP ũgeni na nĩwe ũgũtũ-invitĩra mheshimiwa kijana msafi nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe twagĩcoka o rĩngĩ show ĩngĩ very successful, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩmũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Show ĩno nĩmũkĩmĩendete mũno mũno, nĩtũragĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu kuma mabũrũri ma nanja, kuma gũkũ bũrũri-inĩ, na mũgagĩkiuga atĩ nĩmũragĩkorwo mũgĩkenio nĩ show ĩno, tondũ show ĩno ĩgĩkoragwo ya gũgĩkorwo ĩkĩmũ-inform, tũgathathaũra maũndũ, tũgagĩkorwo tũkĩmachanganua nĩguo we wĩ hau ũguo ndũgagĩkorwo ũgĩtigwo na gathutha. Na rĩu rĩ tũtagũte mahinda rĩ, Chumamoto nĩagĩkorwo akĩhutĩrĩria maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria show ya ũmũthĩ, na tũkĩrĩ na mheshimiwa kijana msafi. Harĩ tanahutia rĩu ĩrĩa ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no haha Gachagua ira nĩarakĩarĩria. Yes, Gachagua nĩararirie na nĩaragĩkorwo agĩkĩaria maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na marĩa magĩthiĩte na mbere nginyagia kahinda gaka. Macio mothe rĩ tũkĩrĩ na mheshimiwa witũ ũrĩa agĩkoragwo oho no expert wa maũndũ maya. Tugaga ithuĩ tũtihe maũndũ tũtangĩtaũkwo, no twĩna mheshimiwa tondũ maitho make always magĩkoragwo harĩa ũguo gwĩtigĩra atĩ kaũndũ rĩrĩa gagĩkiumĩra ndakoragwo agĩtigwo na thutha, na auga ndagĩkoragwo akĩgora guoya tondũ nĩye chairman wa the New Gema Young Leaders Movement. Na koguo agĩkiuga tondũ nĩye mũtongoria wa andũ ndangĩgĩkorwo akĩgora guoya. Na tũtagũte mahinda rĩ ndagĩkĩenda agĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre weekend yake ĩkĩhana namna gani. Karibu sana mheshimiwa kijana msafi. Thank you mũno. Ndirĩ na ũru, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga na agatũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngeithie mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre nĩtwoka kũiga karĩko, twacirire tũkĩiguithanĩria nĩtũgũthiĩ thabarĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkiuga nĩtũrĩmĩka sure nĩtwoka nĩguo igera wĩra wacio nĩ kũnorana, tũgakĩmera ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũrona, nao magatwĩra ũrĩa mareciria kũrĩa thĩinĩ wa comment section na magagĩtũhe mendekithia mao nĩguo tũhote gũthiĩ twĩ gathabarĩ. So ndikĩrĩ na ũru tiga no kama kijogo nĩ kanjikarĩire. So ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ understand video ĩno, angĩigua voice nĩ cenjetie kidogo rĩ amenye ti mbũthũ hũmbũtĩte, ti mbũthũ na ti mũtũkũ, na ti mũtũkũ, ka weekend nĩ ka maũndũ maingĩ, na ka weekend nĩ karĩ maũndũ maingĩ, nĩ kahoma kanjikarĩire. No tũrakĩiguire hakĩrĩ ona makĩgũra magĩtũire magũrĩirwo njohi, nĩguo macio mothe nĩtũkwarĩrĩria. No tũrakĩiguire kũrĩ mareretwo na njohi mĩaka ĩrĩ, so ndirĩ ũmwe wao, ũguo no kahoma gakĩnyitĩte, ũguo no tũgũthio na mbere tondũ tũtingĩtĩririe show. Ũguo mũhethorari akiona ndahaya hanini tũgacoka tũgĩcokereria. Thank you mũno. Yes, mheshimiwa kijana msafi. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkũingĩra thĩinĩ twambe tũcoke last week. Nĩ twagĩkĩonire gĩcanjama kĩrĩa gĩakĩrĩ kũrĩa mwena wa kũndũ kũĩkaine ta Limuru. Na twagĩkĩonire nginya MCA nĩ akĩabductwo na rĩtangĩkorwo agĩgĩkorwo mũtitũ-inĩ. Na rĩu
kiuria giakwa kinene ri nituronire ngina mundu uikene ta senator Karungo wa Thang'wa wa guku Kiambu ri onake ni arauga no aragiethwo hi intention ya andu aya gukorwo magikiadaptwo magakirekio agiguikorwo magibuatwo tondu arakiugire ngina riria aragicereire family iria ri ya Erastus ri ngina ku auma oguo hena andu maracokire ku hi intention ya thirikari kahinda gaka igikorwo ni iriku niki maragibuata andu aya oguo nwega turemeroreria ati gwiciria so far it is self evident ati andu aria makoretwo makiregana na Wanjiku na aria makararirie Wanjiku makiuga o marethia Nairobi gwika maundu maria maramaguna o enyewe na nda ciao ni makoretwo mategwitikirika ground-ini na nwega tutararie Wanjiku uria haria kihoto kiri na maundu mama mambirie ukihappen okuma hindi ya finance bill riria makararirie muingi magethi makihitukia mugaru na watho na macoka ru marongera mehia macio na kuingata Rigathi wa Gachagua ground ni ikoretwo very hostile kuri andu acio na riria marokire go test ground omoka makaugiririo ri no andu aria makoretwo mwena wa raia niyo kwa muhano tuge wa Mucomba Mheshimiwa Methu Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa Mheshimiwa wa kuria uthaya mundu gwitwo Kagucia Agaceri na Murango na aria angi makoretwo mwena wa guthikiriria muno uria raiga ri mathie macina ni makoretwo magikenererwo muno tondu ni makoretwo makiyumiria kuri muingi ta itungati makenda muno kuigua Wanjiku ri araiga ate niguo tuthie tukaige kuria bunge of which kiu nikio gitumi kinene muno kiria giatumire tukie tugacagura andu ariku andu aya na ni tondu aguko magikenererwo muno naya nao magakorwo makiugiririo muno ni raia makaingatwo macinani ri maraikara handu gwiciria maracora ndama maraiga atiriri haria gwakinya ri angikorwo ithuĩ tutirithiaga kwareria muingi ri ona aria nao turi mikashua matirithiaga nwega twire muingi yo niyo ndama iria iho na marona undu uria mwega muno mangika ri ni kuhuthira mikora otoria thirikari ya ciana koroho mustreta ya Moi thirikari ya Uhuru ndena na mitugo yo na thirikari ya Kibaki ndena na mitugo yo no thirikari ya Moi ni ari na mitugo yo marociria no mahuthire mikora niguo ma make sure ni maguoyohia na ni mathararia thayo wa aya marathie magetikirika kwi muingi ri magathie makahurwo ni mikora yo micemanio igathie kaharaganio niguo uria aria matararia ona matige kwaria tondu mikora ne reciria atiriri the more Mheshimiwa Methu na Karungo wa Thang'wa marathie kwiraia na Rigathi magathie makariria andu ri the more ground iratuika so much solidified na the more thirikari irate popularity yao na njara nene muno so makona njira iria njega mangihuthira ni mahuthire mikora yo macoka mahuthire thigari kumikaga shua kuria mikora yatumwe gatharia thayo thigari citigwika atia citigũthie niguo agenda maima no ya kwaragania micemanio ri igakorwo ni yeka atia ni achiwo kaundu kangi marageria gwikana ni wega twire eroritu niguo mamenye uria kurathie Mheshimiwa wothe watwarite Rigathi wa Gachagua kuria Limuru kwa muhano ngari yake ni yahurangirwo uguo ni marageria riri uria mangienda kuonia ri atiriri kana atongoria atiriri mwathi micemanio kuria Rigathi arathie ni mukuhurirwo kundu kuriku uguo makageria kwendia guo ucio ati he Mheshimiwa kuga atiriri ndathire Limuru kwi Rigathi ngari yako ikihurwo tokorwo muthe ningi ngumubuata kuria Murang'a kana kuria Nyeri ningi ngari yako ethi hurwo riu makageria uria mangirehe kiundu kiu maisolate Rigathi wa Gachagua atongoria maguoyohio mamweherere niguo githi macinani ri agakoraga arathie wika iyo ni agenda ingihuthire tondu kono erorire kuria Limuru ri mikora specifically yahuraga Rigathi ndiahuraga ajumbe aya angi no gwakinya ni guthukangia ngari ri mathukangirie ngari ciothe uguo Mheshimiwa wari kuu ri ngari yake yathukirio kindu hatari nwanyita so makona mangihuthira kaundu kau uguo ri kwina Mheshimiwa ringi mekuga atiriri kuria Rigathi arathire ni ndithiaga marageria kuonia muingi uria Gachagua angikorwo mundu isolated age bunge maramu mathutha hena kaundu kangi ningi marageria kwa chief okirini giki wa njuria he mirurungano iho kana iretwo peace caravan iria irihitwo aini na nironire kuria Murang'a iratongorio ni mukurino uria witagwo Martin wa Janet na ini mehowe anyumba ino itu akoroku muno mirurunga miugithie yo ya guthondeka thayo ri muthenya uria yaraunchirwo kuria Murang'a ni yaguthire ihiga tondu andu kirima maigiria atiriri mwarehe mugithi wa thayo Murang'a na kirima gutikire na bara mutimitware kuria Pokot kuria Samburu kuria andu marathinjo makiyo ng'ombe acio niyo manyotetio ni thayo muno kwina bandit ithu guku twi sawa
na tondu ni monekire idea yao anga ndigurika riu ngeciria ati na meciria makwa na no ega njire muthikirie ni meciria makwa maybe thirikari igeciria atiriri aya tondu maraiga kwina thayo matikwenda miugithi ya thayo ri tugu cause mayhem kuoneke gutire thayo niguo riu twatuma andu a mugithi magithiru gutwara miugithi ya thayo ni megutuika justified kira kiratuma meke atia ito tariu rimu tondu gutithayo kwina mbara ri uguo Martin Wanjaneti agitumwa na mugithi wa thayo kuria rimu niguo kuoneka tara make sense no ndama ici ciothe njire mwiroreria atiriri ni ndama irabangwo ni thirikari niguo magerie ku manipulate na magerie ku brainwash Wanjiku wa Kirima njire andu aitu atiriri William Ruto ni muteti mugi uyu atiriri ndama imwe ndiri ya maita meri mwathani agocwo na thende ciothe ni yarire 2022 agiuka na Biblia Wanjiku agitukanirwo mundu othe akiona mundu ni ta mundu wa Ngai ikana wanyita uguo idea ya guka na Biblia hindi ngiri iyo ndingiria uguo ageciria atia ageciria riu ekuthira style ingi ya kurehe mayhem agacoka agatuma caravan yo yake mwenyewe ya kwana ta kurarehwo thayo niguo gacagacaine yo andu aitu makigocaga hau magithio magirwo ni Martin Wanjaneti ri mate focus matuke confused William Ruto eimeria handu hariku eimeria handu hau kana mundu witwo Kindiki eimeria handu hau so maundu maya mothe urona magikwo hena haria merekeirio na no wega njire andu aitu ona oneira kuma muthenya wa Rigathi wa Gachagua aingatirwo akoretwo akiuga atiriri ni ndingenda andu aitu maimire bara magathukia indo tondu meguthukia indo citu matua maria maratuirwo kuria ndiretikiri andu aitu igai thayo he thayo ungi ukirite ucio kweri ndigwiciria na turio hau ri mundu kigentaga Rigathi wa Gachagua ni ari athie mathiko mwena wa Naikuru na Moro na ndona arari athie kanitha no arakorwo agitiria tondu araigire ati ona na followers yake ri na ati ni marecokaniria makaiga ati makageria kuona mundu agika ati ndagetha Rigathi ndagakorwo agikuhiririo ni mundu na arona ndagenda guthie nigetha ringi gutigako ati guko tariu angiko ngunzi ni gutimo nigetha guko gwikirwo we ni ona Rigathi karake guo ni gutiria micemanio yake mibango yake uria gibangite ni undu wa gukiguohio ni thirikari aragura guoya Rigathi ni roragira cio ino itu na niguo mumenyeri muthenya uria twari haha last week ri ni mwaturirie tungira Rigathi atia tondu gwakiumira mbara tungimu advice atia na ni mukuririkana twaririe haha kamera-ini tukimwira atiriri uria gwaikara riu ri andu a determine gukuraga tondu ni meyonania tukimwira undu uria mwega muno abatie kwamba gwika ri ambe take a step back ti tondu we ni kiguoya ti tondu ni eherera mithako no ambe acoke boardroom ecokaniririe wega na timu yake turania atiriri tutanacoka guthie micemanio ingiri na security ni watunyirwo ri uguthio hana atia tondu uria andu aya monania ri determine gukuraga na gukugera ngero na mahuthira mikora uguo gutiri hindi ungiuma gwaku uguo Kareni woya jumbi yaku 10 muthie mucemanio otara muramenyerete uguo no nginya mungiamba gucoka boardroom muikare the mwicire ati tugithie ri turirangagirwo atia ugitiri witu ri na andu aria twathie kwariria ri ugitiri ucio ukorwo hana atia na ngwiciria Rigathi ni atureragira tondu idea ni amebaire na nikio wonire akanja mucemanio wa kuria kundu gugwitwo Naikuru na kuria Moro na agikanja nginya kuria arari athia thome kanitha tondu no nginya angiamba guikara thi amenya atiriri ugitiri wakwa ni mwenyewe ri na wale ndathie kwariria ri wikairie ate no bangitwo atia tondu nurakionire kuria no kumire ki no kumire ogwati muingi ni wagirwo kumuriria muingi no umuririe tondu umwendete no araigire uria turaugire ha turaiga atiriri andu aria maramubangira ni andu akigu muno tondu matiramenya atiriri gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya gubanga waganu we ugubanga waganu wikona iria ona ni no banga waganu wakwa ndikona iriku ndikona iria na hau ni ho araigirie atiriri uria toigire haha uguo mamutumira mikora na andu acio onake ena raia na raia no ekiugia atiriri mundu witu ndekuhutio twiho ona ithu tukoya miti ya macembe na twoe cirasa na twoe mabanga tumurange na raia ingika uguo tariu kwa muhana uri andu aria mari muranga andu 1000 mangeumirire na mabanga kana miti no maria mone kuhura jagu jakarasi andu anake magana matatu matingiremwo no tungikinya hau twita kirima kana twita bururi ri ni atia tweka aturorete ha twarora guitanga thakame twarora kuragana no cio niguo mutego uria wambikitwo ni andu a William Ruto
na nigucokeria Rigathi Gachagua ngatho ni tondu wa kuga atiri ona angikorwo andu ana Ikuru ni marehariirie kumurangira athie aikare nao no ni mekumurangira gwatumwo mikorari ni arikire gamwe ni kwamba gutiria tondu setup iria iho ni riri andu akiri mari mokanirire mwambia kurwa na bara na guitana thakame ri kuoneke mundu gwitwa Rigathi Gachagua ri is a common denominator ya kindu gitagwo guthagathagia thayo ndikano nyita ucio niguo mutegura munene wiho na nikio raugire hi ni ndigũthie ona okorwo ndu itumeri ndikunangira ri hatire bata ndu itumagaitane thakame tondu wakwa so ni no njuge ni arekire kaundu ga bata muno tondu mutego wi hau ona by the way ri muru ri korwo ndu cio ni mendaga kumudefend riu makiuge ni mekuruta bara ri mikore yo yari kumana matatu ri ni kiahurio na sinwo nginya na egeitirwo ku uguo ndikano nyita no ni makigeririe ona makimugitagira ri matia defendire muno makiria gutimirire bara uria gwabangitwo tondu agenda ya William Ruto na ni wega andu itu akiri mamenye arenda ahuthire ciana cianyu ehithite we handu ehithite mahuthire muitane thakame ari nyue muitana thakame nyue ari nyue andu akiri mai ni agatwaro hegi ndagatwaro hegi kama una Njoroge moya ni mabanga ri na ni William Ruto na mikora yake ma stage uguo ri kama una Wambui na Wangeci na Mwangi mwane mabanga moragane ri William Ruto ndagatwaro hegi tondu ni nyumba yanyu ni nyumweka ati ni nyumwarwa na mwambia ukihurana ri ta ruriri ri turorete ku ni biceri hana ate kuri bururi hau no William Ruto aratutindika na ndina kiuria kingi turona he group riu cikianjeti gwi form na kuringana ona uria Rigathi arakiugire group ici ciari hindi ya Moi 1960s na kou group ici kuona ati ni ciracoka ringi ri gukona effect iriku kuri thirikari na mwananchi wa kawaida kuri na uri hau group ici tigatuika ati ringi ni ta iria ciagitongoragio ni mundu kigene ta Maina Njenga na ati no cio ni cio irahuthirwo ni thirikari riu gwika ati na no hau no nyande ohutirie niki gitumite William Ruto nginya kwina ndeto teo ndaritio ndu aretua ndarona ndaragia maundu maya tondu marugagirwo State House na no mubangi wa maundu ma mothe mena mikora yake na nio mafinancaga and it is so much unfortunate na no wega na mundu gwitwa Maina Njenga ri angikorwo na mafio ni gitungati kuna kia bururi wage mari ni hinda rega riu etaka mucemanio biashara ria na korwo ho ya gucokaniriria nake makarutwo guthie guthagathagia thayu kuri andu a nyumba itu ri iyo biashara riu ni hitukene mahinda ni kuratuika hindi ya Moi ri ni ari na agenda iyo na ndiamya niki agenda no yumagira o riria bururi urathanwo ni mundu gwitwo Mukalenjini tondu hindi ya Kibaki ri maundu maya gutiari Kibaki ndahuthirire anake kubanga uteti na kuguoyohia andu Uhuru wa Kenyatta gutiri muthenya ono mwe tona akihuthira ikundi cianake guthagathagia thayu kana kubanga uhoro wa siasa uhoro wa anake itu kuhuthirwo mamanage siasa umagira o riria bururi urathanwo ni murumbwa na ni wega ona anake icio tumaririe tumere atiriri maundu maya ma gucokaniririo mukarutwo guthie ukirwa bara na murathi kuhura wa andu anyuri itondu gutiri Otieno kana Akinyi kana mura wahuragwo kuria Limuru mahuraga Wangeci Wambui Kamau na Mwangi nio mahuraga ona nyu no wega agikorwo muri hakiri anake ituri no wega ona nyu mwite kamucemanio mwiyuri atiriri mundu wa kuria kwa rumbwa ane 500 andu mathie ngatemange Mwangi ri na arikorwo ande hathie ngatemange Koril na arikorwo akinde hai ngatemange mundu gwitwo Chebet iyo no ikore kiereka kidogo no akuriha uthi ugatemange Mwangi na Wangeci mware wa nyukwa na muru wa nyukwa na kazini yaku na thoni yaku kuria guranite na andu a nyumba yanyu ikano nyita na nikio turiga agikorwo Maina Njenga nama ni gitungati kia bururi wage makuna ni wega eyumirie niwe mundu uria ukoretwo wenda capacity ya kumobilize na gucokaniria anake muno thini wa bururi wage ma na ni tuyo guo ni capacity yo ni akiri ni wega eyumirie atwire atiriri anake ha macokaniria agenda ria akoretwo enayo ya kumacenjeria muturire ni riku tondu ambire kumacokaniria mwanake thaici Maina Njenga ni gukura arakura muthuri ucio no kore ngerorete miaka 60 ti mwanake ringi Maina ni muthuri ni gukura arakura itiguo ni uru muno riwa ria kerithwe anake matoro mamubuataga miaka 10 miaka 20 miaka 30 akamatiga tuhiga-ini o ria amakorire atamacenjeirie miturire tondu ndungitwira karia yana kiacio ni kuhayagwo ati goons for hire kama witu na Mwangi witu mwanake wa mutumia wa ciarirwo na ruo ta ciana iria igiri aigitwo kahiga-ini wira wake ni kuhayagwo muthenya muna thie kuna na macembe kana na miti ugatharie thayo
thiĩ kũna ũkarogote mbeca thiĩ kũna ũgeke kĩndũ kĩna ndikananyita andũ aitũ. This is a very serious discussion. Tũrabatara kwarĩrĩria twĩta bũrũri wa gema. Maina matukũ make tondũ no mathiĩte rĩ riũa rĩake rĩtanathũa rĩ ambe atwĩre nĩ mũtaratara kana mũbango ũrĩkũ enaguo tondũ no twende agatũtiria legacy njega mũno thutha wa anake kũmũtũra mamũrũmagĩrĩra rĩ at least amonie kaũndũ mangĩhota kwĩkĩra gakũhota kũmasustain kĩmũtũrĩre tondũ we nĩegwĩtwo nĩ thirikari aneo bilioni ĩmwe kana aneo milioni 500 rĩ kama huyo watwo kahiga-inĩ agũrĩrwo bangi na agũrĩrwo kĩraiko aneo ciringi 1000 1000 ekũrĩa mĩaka igana kama huyo akahikania rĩ agathomithia rĩ na akarera rĩ wega aciarwo rĩ kama huyo ndikanwanyita uguo it is high time anake itumete kamũcemanio meũria atĩrĩrĩ kana yo nĩyo njĩra mekwenda kũgera kana mekwenda gũcenjia mũtũ tondũ ona gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie hĩndĩ ya Moi mĩaka ya 90 rĩ anake arĩa marĩ anini gĩkundi-inĩ gĩkĩ a mĩaka 20 ũmũthĩ matikĩrĩ na mĩaka 40 ona nĩ makũrĩ ona nĩ makũrĩte ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkora waganu-inĩ matukũ maku mothe nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga ya turning point na gwĩka wega gũticeragĩrwo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aceragĩrwo nĩ gwĩka wega hĩndĩ ya gwĩka wega ĩkoragwo ĩrĩ oho hĩndĩ ciothe so even at this time no wega meĩte kamũcemanio meyũrie tondũ gacĩra kau marenda gũtũgeria rĩ no ithuĩ tũkũninana ũkũnina mũrũ wa nyũkwa no nĩ mwarĩ wa nyũkwa ndũrĩrĩ iria ingĩ iratwĩrorera ta mweri ũrĩ nja o magakuna moko makenyita magatũrĩra tũragane na nĩo marakia mwaki ũyũ nĩo marabanga njama ici ũguo njĩra na kĩitũ ona kaba na arĩ korwo maramũrĩha mbeca ĩ mũthiĩ mũgagĩtemange kana mũkahũrĩ andũ ao no kũmũrĩha mbia mũkahũrĩ andũ aitũ maya Ngai hau anake aitũ nĩ mũratũgũithia mũno hau na no tũragĩthiĩ na mbere mwĩroreri na ndikwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩyo rĩngĩ DPP na rĩu ndĩrenda twambe tũrũge hanini tũkanaingĩra kũrĩa kwa mũndũ kĩũkĩte ta Bishop Ben twambe tũrũge haha mũndũ kĩũkĩte ta Raila Odinga na ndĩrenda kũria kijana Msafi Raila Odinga no aracinda nĩ tũrona nĩ thikũ ici nĩ arahũra ndebe ũru mũno hena hope nĩ ta hena mwĩhoko no hakorwo atĩ na mwĩhoko mũnene na ndĩrenda ũtukanie na haha oka kĩndũ kĩa mbere we aragĩũkire kwambia gũkĩataki Gachagua atĩ mĩtego ĩyo oigaga rĩu thaa ici nĩ ũreta wara kũrĩa State House rĩu kuo nĩ kuonania arĩ scheme-inĩ ya kũingata Gachagua arĩ scheme-inĩ ya kũingata Gachagua tondũ njaguti ciake mĩkora yake rĩ ngui ciake ciarĩ ihita rĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo na angĩkorwo ngui ciake ciarĩ ihita rĩa kũingata Gachagua ĩ ngui tikĩheagwo watho nĩ mwene na gũkĩragwo ngui nĩ njũru gũkĩra mwene etiguo so kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ akoretwo kuo na no wega tuge mũndũ ũyũ Raila Amolo Odinga rĩ nĩ mũndũ ũtuĩkaga excited mũno nĩ kuona mweka wa rendi ona Fedra na ona Gakari na andũ maramũrangia nĩ atuĩkaga so much excited na nĩ gĩconoko mũno kĩa mũndũ ya level yake ũretha gĩtĩ kĩa AU gũka kũrũgarũga haha atĩ tondũ nĩ mageithania na William Ruto rĩu gũka gũthirĩkia Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ aingatirwo na agĩikio nja nĩ tondũ wa gũbinga handshake rĩ na kuga matikageithanie rĩ tigũkĩonania Raila nĩ mũndũ excited mũno o ta ũrĩa kana haha gatuĩkaga excited kangĩgeithia MC kana kangĩgeithia mũjumbe atĩ rĩu kau nĩ kaũndũ ga gũkenerera mũno tondũ makeithania na William Ruto rĩu nginya no arũgame kĩanga-inĩ ane ta enda gũkũma kana kũmenerithia Rigathĩ wa Gachagua we ndũrona ta Raila arĩ na gĩtũmi gĩa gũkena tondũ no aririkana Gachagua ugaga atĩ agatigĩrĩra Raila takaingĩra State House gũtirĩ handshake ĩgathiĩ na mbere ndona Raila tena the reason ya gũkena tondũ nona nĩ akĩachivire na nĩ akĩhotire Gachagua ena reason ya gũkena tondũ Raila nĩ mũndũ mũkĩgu korwo nĩ mũndũ mũgĩ Raila rĩ ndangĩkena aigaga nĩwe mwene democracy aigaga nĩwe mwene warehire gatiba na nĩoĩ biũ kũna Rigathĩ wa Gachagua aingatirwo mũgarũ na watho gũtiarũmĩrĩirwo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho kũingata Rigathĩ wa Gachagua ũguo angĩkorwo Raila mwenyewe nĩwe mwene democracy rĩ nĩwe mwene kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ tũgĩe na wĩyathi na tũgĩe na watho rĩ ndabatiĩ gũcelebrate hĩndĩ ĩrĩa watho ũrĩa arũĩrĩire wahũthĩrirwo ũru mũgarũ kũingata mũndũ ũrĩa ũngĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩhoto nĩ kĩheo nginya thũ yaku ũngĩ celebrate mũndũ ũngĩ akiumwo kĩhoto ĩ rũciũ we nĩ wokaimwo kĩhoto ndikanwanyita ona ta korwo andũ mamena na andũ marũe mũno rĩ nĩ wega tũkamĩkaga sure mũndũ othe nĩ aracabwo kĩhoto kũringana ũrĩa kĩagĩrĩire ũguo gũthiĩ gũcelebrate harĩa atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩingatirwo nĩ sawa nĩ akĩingatirwo tũtirarega we mwenyewe rĩ eha na ona nĩho ngwendaga kũria atĩrĩrĩ acindwo kũrĩa AU rĩ acoka gũkũ Kenya rĩ acoka rĩu gũcoka official rĩ agetia gĩtĩ kĩrĩkũ tondũ onake no nginya angĩkorwo he handũ aoka rĩu akona option igĩrĩ either akĩre njaruo ciake imũrũmĩrĩre akĩrũgama gĩtĩ gĩa president mamwone kura milioni 2 acoke akĩgwe kana agĩtĩkĩra agatuĩka running mate wa William Ruto
kana agitikiraga akiritaya tondu thaa ici na impact yo nene ari nayo thaa ici nayo ndwahana in fact no ngithikiriria ginya ataramu othe akiuteti maraiga atiriri haria hakinyite ri Raila mwenyewe ona angikanyita baru William Ruto marugame na tigiti umwe ri matigacinda giti tondu already ni amenyekanite ni ya Kenya ni mundu wa gutetera nda yake ni mundu bure ni mundu tuhu ni mundu takataka tondu angikorwo ti mundu takataka ri aimiriria Kenya magikira thaburia mutwe akimenya turarungana niguo mugateithika akenya ni mateithikire we tone ahairwo kawira ri nake nio tubia ri nakirwo ni ego finance ona thianga yu na kona kuri akenya thini wa mirurungano mateithikie naki so Raila Amolo Odinga is a con man is a well known con man ni mundu bure ni mundu tarike ni mundu takataka kamwenda ature muhutu riu ri akihuthagira akenya kwihunia na gwiteithia we mwenyewe ucio ni mundu tena kiene in fact maicaini ma Kenya Raila is very tuti handu twamubatara ithui no ndorona he's a con man ahonete njaruo cikihe taru umenye ngurikanie hau gathutha ri president ona ari na kahinda karitu muno gucera ngina Githumo no tha ici ni arathi ngina Githumo na akamukirwo ndona gatakati-ini kau ka ye guthie Githumo ri hau no andu Raila magugiteithikira mati handu megutaithikira na utinde mare mateithika Raila no uteithikaga na tondu arumiriri ake no andu akegu makiugaga ahuna ni makihuna ri sisi hatuna shida iyo ni community mwanya iyo ni region mwanya angikorwo Raila ahuna njeru ni cia huna ri sawa matindike mubira wao no ithui na tige na rigathi muingate giti-ini ri na tari muingate ri ni witu no uria tugwika nake ni tui iyo ni biacara itu we ni ahure ciana ciake cia AU na ku kwa njeru eke uria kwenda nacio na ngurie no ithu tutikinyete urimu level iyo ati Raila ahuna ati ni twa ithu tutikinyete urimu hau na kon tukinyete urimu hau muthe tungirahure William Ruto makofi o gwakia no tondu ni twi na ni twikira twenda nikio tora William Ruto uri tudanganya wahona ithu tutinahona wagia bithu tutinagia bia ni turi maica maitu na ni turi maundu maria twendaga so mugikuya cheza interest yake and that is about politics uso bururi uranaga uguo tondu twakunekura ri gutuneki okorwo kindu ratuneri hatuna biashara na wewe no ithu tutituka excited ati ni tondu ndronire ati nginya tukimwira gite gia DP to nginya tune uratuhege tuteithie nake ni tukwagera riko turie gite kia DP ni tukuna ciana iria tuikaragira ciana akorwo ratune maendeleo ri akorwo fulfill promises iria wereire gicigo gitu kia Mount Kenya iyo mambo ingine ni upuzi yako itusaidii kogo Mount Kenya tutire fata muno na giti ta maria tugwikirwo tukona fata maria tugwikirwo na tona aria turehoka matiratwikira ri niho tukinya tukiga atiriri ni twikira ru mundu witu tunge trust ndikanwa nyita tondu hindi ya Uhuru ni atwikira maundu hindi ya Kibaki ni twonire maundu uguo angikorwo twaheana kura citu aria turane mikora ri matiratũteithia ri that is where now we are coming to the boardroom tukiga ati twita nyumba ri rekai twambe tucokera muci tucire kimwe tuhe wira tukihe mundu witu uria twamia ne gwika atia egũteithia ngwenda gukuria atiriri ni he bata wa guthurana tondu tuona taru na hindi ona Uhuru twamucokie second term ri kuri athire muno ni Githumo na ni kuya twarire ginya development no ku Mount Kenya na ndokire muno niki wa mundu ta William Ruto ahotire gupenya guku na akiingira ginya thakame-ini ya andu na William Ruto ni aheo kura cia Mount Kenya thaici ona ndoka Mount Kenya thaici no na ru arorete Githumo ni kwa ningi atwarite maendeleo ka Mount Kenya ka kirio gukihuthirwo gukiingiria mundu andu magacoka makora magatwara maendeleo kuri andu amatamasa reke ru twamuranie siasa na kihoto tamu yake ria Uhuru wa Kenyatta ri gwitu kuma haria handu heto gati iguru barabara ino ya Garissa Road utanakinya kundu gwetagwo Ngũri bari handu hetagwo gati iguru ri ni hekirirwo rami yumite hau igatwikania ithanga igathie kaimira handu hetagwo Bakuyu ikanyita barabara ino ya kuma Sagana guka Thika rami yo igikirwo tondu yekirwo tamu ya Uhuru ya tamu yake ya keri ri Uhuru ndokire gwitu mucie asa CS wake na PS wake ri niyo mari on the ground makiruta wira uriko makiruta wira ucio uguo ona Uhuru wa Kenyatta agithaka siasa na guthie Githumo ri andu ake aria makoragwo na kindu gitwa the power of pen mari ground Mount Kenya magika miradi na magika project na nikio muthe twina damu ino rakiro tamu ya Uhuru ya keri ino Kalemeno damu barabara ino ya guthie Manwa ri iratuirwo dual carriage tamu ya Uhuru ya keri ndikanonyita uguo Uhuru ndirabatara guka guku muno tondu andu ake foot soldiers aria mena power of pen thini wa thirikari yake ri mari gitaro kia Mount Kenya makampite na kwahanaga construction site makontractor mari from makiruta wira uguo na gethi ya Githumo ri Githumo thia kwa haimba ngari na gukena na gwitheka tondu guko ni kwahuritwo tati muru muno ni William Ruto wa Bibilia na Mwathani agocwo na urimu wothe na utakataka wothe oka akoneka tari mundu muru kuringana tati rahuritwo ni William Ruto na nikio toka guku maita maingi athia Githumo no wira Uhuru wa Kenyatta ni mundu endete ruri o wira wenyewe
nä amä sure andå ake arä a akåruta wä ra foot soldiers mengira ndä makiruta wä ra na nä kä o twagä ra mikå rä a gwitå for the first time kuma hä ndä ya wä yathi na Uhuru ndokire koguo harĩa tu ahĩngĩcĩire no haragũkorwo akĩrehe mũndũ ta Raila Odinga kĩndũ kĩa mũthemba ũcio na nĩkĩo twoiga atĩrĩrĩ William Ruto ndarabatara gũka Mount Kenya oka na Bibilia mĩaka 5 twamũne kura tũtirabatara oke rĩngĩ gũthomba kanitha gũkũ ũcio nĩ wana tũrabatara kũigua akĩruta wĩra na nĩguo wĩra ũrutwo Mount Kenya hatirĩ handũ abatara gũka akona waziri akona PS tikarwanyita nĩ tũmuonage Mount Kenya agĩũka launch project ĩrĩkĩte no ũrimũ ũcio oka kanitha gakĩruta wĩra rĩ oka kanitha mĩaka 5 twamũne kura rĩu ningĩ oka kanitha rĩngĩ nĩ ambia batana gũkũ kwa Western ambia rĩu nĩ ambia kahenia acio rĩu na kĩũria ngũyũragia rĩrĩ nĩ ambia kahenia acio rĩu he kĩũria ngũyũragia tondũ William Ruto 2027 no agĩka campaign rĩ we na woni waku ũrona kagoka gũtwĩra atĩa manifesto ciake ona tigana na manifesto agoka gũtũiguithia atĩa rĩu ningĩ endwo nĩ andũ tondũ gũkĩra na andũ makamũthura gũkũ Mount Kenya agoka gũtũiguithia atĩrĩrĩ na nĩho ndĩrera a Kenya othe rĩu mathikĩrĩrie rĩu hande mahethiri ĩrĩa ĩho agoka gũtwĩra atĩrĩrĩ tutige kwĩyohania na ũkabira William Ruto thaa ici ehithĩte na narrative ĩyo ya rĩrĩ ũkabira atĩ twaga gũthura William Ruto na twaga kũmũsupport rita rĩa kerĩ atĩ tũrĩ akabira rĩu nĩguo tũtigetwo akabira atĩ tũgaboca tũmũikĩrie kura ĩyo nĩ narrative ĩyo menayo na no wega njĩra andũ aitũ na njĩra irimũ icio irabuata William Ruto na njĩra William Ruto mwenyewe angĩkorwo andũ agĩkũyũ tũrĩ akabira twagũthuria we wĩ Mũgĩkũyũ we wĩ Mũmĩrũ we wĩ Mũembu wĩ Mũkĩrĩnyaga we twagũthura we mũndũ wagema twagũthurire we twĩ mũndũ wa kũrĩa kwa Rumbwa twĩkũne kura citũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ so kama sisi tungekuwa wa kabila hatungechagua William Ruto twamũcaguria tarĩ witũ ũguo thaa ici akorwo ehithĩte na narrative ĩyo ya kuga atĩ tũtindĩkwo kona-inĩ atĩ tũrĩ akabira nĩkĩo tũrenda kũmũikĩria kura atĩ nĩguo twĩthutũre tũmũikĩrie kura tũtigetwo ũkabira rĩ wacha tuitwo wa kabila lakini hatutapigia kura wezi tutingĩhũrĩra kura mĩkora rĩngĩ tutingĩhũrĩra kura andũ matũhenirie tutingĩhũrĩra kura andũ conment tutingĩtĩkĩra kaba twĩtwo akabira o gwakia yeah so be it eke twĩtwo akabira na njĩra andũ aitũ mũkorwo mwĩharĩrie biũ gwĩtwo akabira angĩkorwo gũthura William Ruto rĩa kerĩ nĩkuo gũtũma mwanake mũrĩegaĩ wacha ikae acha twĩtwo akabira kaĩ megũtũthamia bũrũri kaĩ bũrũri karĩ wao no mũraririkania andũ aigire kaĩ mũndũ nyina okire na ihu Kenya gũtirĩ mũndũ atĩ nyina okire na ihu Kenya tũciarirwo gũkũ ithuothe thigira witũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ kana mamu wanyu mokire mũrĩ agima Kenya moimĩte bũrũri ũngĩ tũciarirwo gũkũ tire mũndũ waikara kũngĩ so hakuna mahali watatupeleka no tũtigũthura mĩkora na mĩici tũtigetwo akabira we are going to unite as Gema community na tũgathura andũ mena mĩtwe mega gũtongoria bũrũri ĩni no igete mũririkanagia andũ o mũthenya no mũramaririkania o gwakia no tũramaririkania atĩa turatamba na kaũndũ gaka nginya 2027 o gwakia na nĩkĩo ngenaga tondũ ũcio ĩno yanyu rĩ maita maingĩ mwatwĩta rĩ nĩ tũgĩaga na kanya ga kũririkania andũ mĩkora ĩrĩa ona yeo hakĩremba ona yoka gũthiĩ omegĩcaiga gĩthiũrũkaga mũmenye no mĩici yoka na kanjũ ya white mũmenye no mĩici mĩkorere ona yatũmana makaravani ya thayũ gũkũ mũmenye no mĩici ona yeo hakara tondũ tarĩu ndĩronire mĩkora ĩmwe kũrĩa Limuru amgetia pastor I know them by their names mĩkora ĩngĩ Limuru those are not pastors magũrĩte kara harĩa kamũkũnji magekĩra na nguo cerũ mareta mabishop na nĩ mĩkora we know them by their names so andũ acio na moka na kara andũ aitũ tafadhali tũtigatuĩke confused mĩkora ĩno no ĩrĩa nĩ andũ arĩkũ matakendekana 2027 mũndũ wothe wathurire finance bill mũndũ wothe wagũithire Rigathĩ wa Gachagua mũndũ wothe ũtararia William Ruto akĩhinyĩrĩria bũrũri wa Kenya mĩkora ĩyo yothe mĩkahatwo nja gĩko gĩcinĩrwo harĩa nja gĩtigacokio thĩinĩ nĩ rũhuho thank you mũno tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na expert na mũteti ũĩkaine ta Kijana Msafi na nĩ agĩkoragwo akĩrĩ chairman wa the New Gema Young Leaders Movement na waugire ĩkorwo na members aigana tũthaici members 300,000 atongoria ethĩ arĩa marokĩra arĩa merĩndĩ kwarĩria no ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ inyuĩ mũtingĩ compromise na thirikari ĩngĩkia thirikari mũngĩikio kana inyuĩ mũtingĩgũrĩka tũtirĩ tũkagũrĩka tũgũtũra twaragĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ nginya tũgakua angĩkorwo nĩ hotaga kũrĩa na nganyua na hati handũ thirikari ĩrandeithia rĩ ndĩrathomithia ciana ciakwa hati handũ thirikari ĩrandeithia rĩ agĩkiuga ũguo na policy cia thirikari nĩ ndũrĩte mĩaka 30 thirikari ĩtekũndeithia thaa ici maroga kũndeithia naki ciana igũgĩcugurĩkĩrwo nĩ SHA na by the way tũrĩa mũmbunge ũrarithia ũru mũno ona hau ndĩrenda tũingĩre chuma moto araugire atĩ ona thĩ ng'ima nginya mabũrũri marĩa mako first class gũtirĩ bũrũri gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa bure ithuĩ twĩta Kenya twĩta third world country gĩthomo kĩngĩkorwo atĩ gĩ gĩa bure mheshimiwa reke njarĩrie andũ aitũ na mũthikĩrĩrie wega mũno haha
twagĩa wĩyathi wa bũrũri ũyũ ĩ Kenyatta nĩ atuĩkire president na rĩrĩa Kenyatta atuĩkire president rĩ Mũgĩkũyũ nĩ aranĩte skills nyingĩ mũno kuma kwĩ mũthũngũ cia kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi na nĩkĩo Mũgĩkũyũ kuma harĩa kĩambĩrĩria akoretwo mũndũ mũgĩ gũkĩra kabira ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya tondũ Mũgĩkũyũ no warĩ mũndũ warĩ hakuhĩ mũno na mũthũngũ ũguo nĩ ahotete gũthoma maũndũ maingĩ mũno ũguo twarwa mbara ya mau maithe maitũ maingata mũthũngũ Kenyatta atuĩka president rĩ nĩ anyitanire na andũ aitũ mũno na agĩkũria ũrĩmi mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Gema na no through ũrĩmi ũcio ama empower mũno rĩ at least andũ aitũ nĩ mahotaga gũthomithia ciana ciao makerĩhĩra gĩthomo nĩ tondũ wa kahũa nĩ tondũ wa macani nĩ tondũ wa Benco indo iria ciothe marĩ nginya mwere na andũ ciothe nĩ ciamahotire gũthomithia ciana ciao Kenyatta ahurũka 1978 rĩ mũndũ ũrĩa wokire gĩtĩ-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi Moi oka wathani-inĩ rĩ ahũthĩrirwo nĩ mũthũngũ na agĩkĩrwo rũthũro rũingĩ mũno rwa kũmena gĩkũyũ gitũ agĩthũkia foundation ĩrĩa Kenyatta ekĩrĩte ũrĩmi wothe ũgĩtharara na ũngĩũria mũndũ wĩ history ũrĩmi wa Mũgĩkũyũ wathararire wega proper rĩrĩa Moi atuĩkire president andũ aitũ hau nĩho mambirie kũremwo nĩ gũthomithia ciana ciao rĩu ndĩkĩmwĩre kĩrĩa gĩatũmire mamu wanyu kana baba wanyu hihi rĩngĩ ndakinyire harĩa angĩendire rĩ na brother ciaku arĩa akũrũ mathomire hĩndĩ ya Moi rĩ economy ya Mũgĩkũyũ Moi athũkia rĩ ũrĩmi wa tharara rĩ aciari tu makĩambia kũremwo nĩ gũtũthomithia we nĩ ũkũririkana arĩa twathoma na Moi primary nĩ twarĩhaga mbeca na mwana nĩ atigagĩra standard 3 nĩ tondũ nĩ ingatirwo bithi ya 1,000 kana ciringi 500 na mwana ũcio agatiga thukuru piũ muthenya ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Kĩbakĩ okire wathani 2002 akĩona andũ aitũ ũrĩa mahinyĩrĩirio nginya ciana itirahota gũthoma hau nĩho Kĩbakĩ augire atĩrĩrĩ nĩ kaba tũtue gĩthomo gĩa tũhũ ndatuaga gĩthomo gĩa tũhũ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ andũ aitũ mũthikĩrĩrie nĩ kuononire ũrĩa Mũgĩkũyũ ahinyĩrĩirio ciana itirahota gũthoma gũkũ akiona ta mũtongoria ũndũ ũrĩa angĩka wega biũ wa elevate community yake nĩ gũtua gĩthomo gĩa tũhũ na atua gĩthomo gĩa tũhũ rĩ twamũti Kenya agũrĩkire bũrũri wothe ũgĩka atĩa ũgĩteithĩka na reke njĩre andũ aitũ Kĩbakĩ athurirwo December ya 2002 na December ya 2003 January gĩthomo nĩ gĩatuĩkĩte gĩa tũhũ ndikarwo nyita ataninĩte nginya mweri ehĩtithio tondũ ehĩtithio kĩndũ mweri 27 mweri 28 December 2002 tũgĩcoka January wiki ya mbere gĩthomo kĩarĩ gĩa tũhũ koguo bũrũri nĩ ũrĩ mbeca ndikarwo nyita ũguo mĩkore nĩ ĩrario haha karia nĩ ngũka hayo Kĩbakĩ atue gĩthomo gĩa tũhũ gĩa primary rĩ mũrĩira hau nĩho andũ aitũ aingĩ macokera thukuru mũndũ ahota gũthoma gwatuĩka nĩ mandatarĩ no nginya atirici ũrĩkie class 8 mũciari nake ang'ang'ane na bursary na marĩmia ũthome high school harĩa Kĩbakĩ akinyirie rĩ Uhuru na akĩoka ona andũ aitũ nĩ mateithĩtio nĩ thirikari ya Kĩbakĩ mathoma primary othe makarĩkia no marĩkia primary rĩ marathiĩ kĩndũ ta polytechnic tondũ mũciari no ũhoti wa gũthomithia mwana mĩaka na secondary marathiĩ polytechnic ũhoro wa gũcina ũhoro wa gũtuma nguo kothi ya mwaka ũmwe mĩaka 2 magekate makaimĩra na tondũ Uhuru nĩ akĩna future akiuga atĩrĩrĩ ona niĩ ngũtua secondary day school secondary cia tũhũ nĩguo mwana athoma primary tũhũ rĩ ona secondary athome tũhũ ũguo ĩkorwo tarĩ mandatory no nginya ũkorwo na certificate ya form 4 Uhuru agĩtua gĩthomo gĩa tũhũ acagũrwo 2013 mweri wa April tukiuga tũgũthe 2014 secondary arĩa mathomire hĩndĩ ĩyo day school yakoragwo ĩ free mũciari arĩhaga kĩndũ gĩtagwo tuition okorwo nĩ kũrĩ ya Saturday na irio ndikananyita hagĩkinya handũ matiangĩa tuĩka minister education akiuga atĩrĩrĩ ona tuition nĩ eherio ndĩgakorwo compulsory nĩguo gũtikage mwana ũkũinũka tondũ mũciĩ na ngiri ya tuition akiuga okorwo ndũrĩ na irio rĩ ndũkaingatwo we thoma mũciari waku nĩ arehe ngũ thukuru meka mathabu na principal nĩ arehe mbembe cukuru meka mathabu na principal na ona akorwo ndakĩna mbembe ndarĩ na ngũ rĩ we gĩthome ũrĩe kwanyu mũciĩ no ndũkaingatwo Uhuru nĩ arĩkia ndagĩka ĩno tũraria rĩ mũthenya ũrĩa William Ruto arehĩtithirio 2022 tukiuga tũgũthe 2023 I'm telling you guys gĩthomo kĩracutire kĩratuĩka double boarding schools aciari arĩa meha mathikĩrĩrie mũciari ũrĩa arĩha 50 per term per year ararĩha 100 mũciari ũrĩa arĩha boarding school 40 kana 30 per year ararĩha 60 kana 70 kana 80 per year mũciari ũtararĩha kĩndũ day school as you speak day schools nĩ irarĩhwo na warie na ma principal kana warie na mũndũ wothe ũrathomithia mwana day school nĩ irarĩhwo William Ruto
kuma ria giboko ingirire ri gutiri mwana wa secondary uri wagura karamu kana ibuku ciraheana go thukuru muraira ndagika no twaria na inyuĩ ri gutiri mabuku maraheana thukuru high school either ni day school kana ni boarding aciari ni kugura maragura mabuku ma kwandikira undu wirigite gwikwo miaka 20 ria Kenyatta ria mundu gwitwo Moi wa Kibaki ari thirikari-ini tikaronyita uguo miario no uraigua kiario ni Aaron Cheruiyot ni miario maikarite thio rindi magabanga ni undu wa rindi ma implementete day school thaici ni mararihia boarding fees ni doubled mabuku matiraheanwo riu no thoni menayo ya gutua githomo gia primary mambia gukirihia hau no matigitie so twacaguria mikora na Kenyans muthikirie ona kungikaga undu ungi ugatuma ukire tene William Ruto kamuinukie ukaririkana githomo gia ciana ciaku angikorwo ni urikitie gukuciara no karera ukaririkana ciana ciaku ni ikariha githomo goro muno mungika kuinukia William Ruto oho githomo-ini kiu ri thaici university kurathia atia ciana nyingi irahitukire guthie university memecie aingi na marathire polytechnic mwana hitukite wina B+ kana wina A tondu waki arokire aratharuria program ya iria Uhuru akoretwo akihuthira ira Kibaki akoretwo akihuthira funding model ya university ararehe ngi muciari ngiri mwana matatu ekuruta ku na twambe tucoke haha ukabira hanini ri ona ukondera tuthiete tu nigetha turikie ri na mundu kiuke ni ta Senator Methu he handu ma radio-ini kiroko na ni augire ati handu hothe na igua ati minister ni mugikuyu uri ra control maundu haha thutha urakora ni Kip Kirui ni Churchill oko minister uyu wa risi niwe minister wa migunda wakora munini wake ni Mukalenjin hau naho atia uguo ni William Ruto akoretwo agika na kuna andu mararire ria Rigathĩ wa Gachagua raigatwa maraiga atiriri Gachagua ni mukabira wa kwaria na kanua no William Ruto ni mukabira wa gwikana cieko ministry ciothe ma PS ahete andu arumbwa niguo aka make sure State House utuko makira saba mararia Gĩkalenjin magibanga uria ministry cio bia cigwikwo na ni wathikiririe Gathoni wa Muchomba akiuga atiriri William Ruto aroka agetua haha na ni kindu kiuru akarugama ngari iguru akahenia arimi ati ni amekira bia cia cherry fund bilioni ya nganyanga bilioni cigaranga bilioni igana rimwe arimi makombe bia ku handu ha guthii gukomba bia cia cooperative bia cina maciaro manene ari kiugo ikinya Nairobi akahurira PS murumbwa thimu bia icio igatuika reallocated igatoro thini wa ministry ingi arimi to makaimira kafuti uguo niguo akoretwo agika and that is why I'm making sure in every ministry ina Mugikuyu PS ni Mukalenjin in every ministry PS ni Mukalenjin ona parastato iria very key thini wa bururi ciothe ihetwo Akalenjin na okoro chairman wa parastato ringi ni Mugikuyu CEO kana director aka make sure ni Mukalenjin that is what he's doing na nikio ndi arandu tumutige gwitigira na kwenderio gwate muri akabira aya nio ici ni nyamu biu aya ni akabira iria cia nyamu cia kia biu andu mangimucira na andu mangimunina uguo ni hindi itu twitikire kunyitana twetwa akabira matwetera mekwenda gwikana ithwe na giko kuhana uguo ndikiwe na bururi turorete naku ona ndikwe tukakiumirira ko tondu kahinda karia gwagituika ati maundu uria magibango tigo maragithie magagicenjio ndio ta bururi tukirorete naku no tukakihoka Ngai aria giteini he andu hakinya gachuma mo tukagikiuga atiriri riu no tutigeire Ngai tuthie na mbere na kuhoera bururi na turi hau wa kuhoera bururi riu ni ndienda tuingire mwena ungi mwena wa kanitha ni twakionire tucoke gathutha hanini twonire makanitha meyumiritie na njira nene na makiregana na uhoro wa thirikari ino na magikumithia maundu maria mothe magikoretwo magithie na mbere no muthenya wa ira kuri muthenya wa Sunday tutana kinya UDPP ri gatombe tucoke haha mbeca gucokio ndroni mundu kingetha Kimani wa Icũng'wa akiaria na araiga mabishofu matige kuhenania macio ma Catholic ati maigire macokia mbeca no matire macokia ona uguo ni tworirie uguo show-ini ingi mweci mwoko ni ukuririkana ni tworirie atiriri ni mauga yes ni macokia mbeca evidence ya kuona ni macokia mbeca iko no mena Kimani ri thirikari-ini koguo niyo maundu maya na Kimani wa Icũng'wa arako akiuga atiriri macokangie mbeca icio hena undu ungi marenda guciuthira ndaguo koguo iticoketio ahunjia kama atukungia waraka kurathia mbeca ni macokirie na ahunjia ni marakonfirm ni macokirie mbeca Kimani wa Icũng'wa ni muici ni macokirie kweri Kimani wa Icũng'wa ni muici ni mukora gutiri mundu batie kumwitikia iyo ni miario ria igithagia kuria bunge na aria arahunjia okoro mutikwenda mbia tuna kundu kungi gwa gutwara araragia kanitha-ini ndirarigwo atiriri angikorwo mbia icio tikuhaka mahakaga ahunjia mbona akona uchungu mbona akona shida zikirudishwa angikorwo marakihotha muhothi wa kwiyendera wa kawaida hatina agenda ingi thina ciagicokio thina uraibaha mbona wanasikia vibaya zikirudishwa you see no tondu makoretwo na agenda ya kugeria kuhaka hujia
na mbia cia ungumania niguo ahunjie mama ne platform na mekora marenda ahunjie mambia kurega that is why yothe tondu ni njaguti ciothe cia William Ruto ikirumana makiruma ahunjie niki na ahunjie nio mama tonyire ite-ini ahunjie nio magire no thirikari ya Ngai marega ko maruma niki hindi yo mama bataraga tika no nyita so kimenyesha no muici wa no mukora wa kawaida iyo ni mĩario rĩa yugithia kwenda kuonania kanitha rĩ yaugire na kanua no ndicoketie no mbia ciao nĩ njokie andũ arĩa matacokirie mbia rĩ na nĩ mũmoĩ rĩ nĩ andũ a kanitha wa ID nacio nĩ magire matingĩcokia icio nĩcio cirerwo cicokio icio nĩcio rũkima no icong'waretia mbia cia kanitha wa ID cia Catholic nĩ ciacokire tene ndĩrona kanitha tayagĩrĩrwo kwaria na mwari ũmwe okorwo nĩ gũcokio mbeca ciracokio cigĩcokio kanitha itingĩaria na mwari ũmwe tondu Jesu augire ngano na thorani reko ikuranire twina hujia mikora twina hujia aici twina hujia kwita twina hujia kakara twina hujia jangirio thiini wa karaici na twina hujia ega mena mwito wa Ngai mena fatana na society na mena fatana community na gutwara andu iguru nikio kanitha gutiri hindi kari na mwari umwe no riu ri it is a democracy kuma bibilia-ini Jesu augire ngano na thorani ikuranire so nikio kwina mama maracokia angi makayo matingikatia o makimenyaga biu ni mbia cia thakame ya Akenya maroya rĩu tũrĩ o hau kanitha-inĩ nĩ tũrakĩonire kanitha ũmwe wa haha ũguo handũ hoĩkaine ta bypass mũtungatĩri wako nĩ aragĩkorwo agĩkĩaria na aragĩkiuga it's about the high time Akenya metĩkĩre atĩ mũndũ ũrĩa wĩ wathani-inĩ gwa kahinda gaka nginya constitution na katiba nĩ mũndũ ũĩkaine ta Kithure Kindiki koguo Akenya nĩ magĩrĩirwo rĩu gwĩtĩkĩra yani ahunjia riu ni meyumiritie gukira na ma aria maririe last week magikira thirikari mari ni magikira makiuga thirikari ndireka wega na makiyukio makiuga ni makiaria ma no ngirora ndumiriri ya mundu kigere ta Bishop Ben muthenya wa irari nake araugire dikidiki niwe wiho undu uria ni undu wa ma na ndungicenjio tha ici na warora ni onake araririe ma ati mundu kigere ta Kidiki niwe wiho na andu riu makegirwo mamwitikire tondu ona angikora agibatara muhuri wa handu agibatara muhuri wa deputy president ungithie Gachagua na akoni wo kiendete ndungithie akuhurire na roho ucio konda ni manio akiaririe horo wa ma na ugakiona kanitha kakiri no tiganu ati aya marakiuga u aya amwe maraiga mwitikire thirikari na mwiki ati na wangi marakiuga thirikari ndiragitutwara wega muhunjia ucio wa bypass ri ngwiciria ni ini riramuthigia ena ini ndio riramucuna na makiria gaitira mata mbeca iria arona ciaheanirwo kuria ni Kindiki kuria mwena wa Sagana milioni 7 kanitha-ini wa ID ngwiciria na ameria mbeca icio matakuga na reko ciatwarirwo gwake nikio arathebea thiini wa Jukua tondu wa riri gutiri mu Kenya na moco bururi wa Gema tondu arakiaririe Gikuyu gutiri mundu wa kuma nyumba ya Gema ugite Kindiki tu deputy president gutiri mundu wa kuma Kirima wirigi uregete gwitikira Rigathi wa Gachagua na ingatirwo for information chuma ithuĩ twetikirie tene muno Rigathi ni ekatia ni magite-ini he mundu wonire oete mathigi tondu Rigathi ni ingetwo gite-ini he nurirona mundu no uruwite kana mutumia umite gwake tondu Rigathi ni ingetwo gite-ini we have been so much peaceful ithuĩ ni twetikirie Rigathi wa Gachagua ni ingetwo na tugitikira uguo niguo kuri na ni njugire kamera no maita maingi ngatiri gutire mundu na mbara na Kindiki njuga Kindiki thina wake no umwe tu no mwiritu watengera kuhika kuria mwari wa nyina arorageirwo ni mundurume uriku ni mundurume ucio Kindiki tutie na mbara nake uria wi thutha wake niwe wina thina but Kindiki himself as a deputy president sisi tulikubali kitambo na hatuna shida naye ona gutire mundu umwikirie mahiga kirima so mundu ucio ndeigwira akiaria miario tone ona ni ngaragwira mugia ni Kindiki arageria gwita mutwarire mbeca ni amenye atiriri ithuĩ tutikurwa na tutirarwa andu aria maraturuithia ni acio maramutumite arie miario yo no na miario araririe Jukua-ini akiuga ni andu arahunjiria aria maramutumite arie miario yo nio maratumanya na kaikaruta mbara guku niguo kuoneke andu amwe na Rigathi wa Gachagua ni mararwa gutiri mundu amwe na Rigathi wa Gachagua urutite mbara kana urarwa na andu akirima ni moyo uguo andu aria matari maretikira Rigathi ni umire gite-ini ni Kindiki na aratake William Ruto na riu ta mikora to iraragia ira acio nio matari maretikira tondu ko ni metikirite maramurumiria mikora yake DPP ko ni metikirite marakimurumiria mikora yake ithuĩ ni twetikirire na Rigathi akoretwo akiurura guku na tukamukenerera o ta mwana witu na ni twetikirire itiguo na tutiarutire mbara andu amwe na wa Rigathi okorwo ni metikirite marakiruta mbara niki so in this case okorwo andu matari maretikira ati Rigathi wa Gachagua ni imire gite-ini ni andu amwe na wa thirika
to nio marakiruta mbara sisi tulikubali hatutoi vita ona vio cio rarutirwo hau nĩ mũkoroci atĩ gũkũrwo mĩaka 3 gũkũ rĩ gũtirĩ andũ mararũa ithuĩ kĩrĩma twĩna thayũ andũ arĩa tũbuata rigathĩ twĩna thayũ andũ arĩa maratũhũra nĩ arĩa maratũmwo nĩ mĩkorera ĩ thirikari-inĩ riboti mũkinyĩrie andũ acio mararagĩria njuka-inĩ mĩario tondũ magĩthebea nĩ kwenda gũtahĩkĩra andũ nĩ bishop niĩ ndiũ kana nĩ bishop ndo niĩ ti bishop wakwa ũraririe ũguo na hau no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ bishop ũyũ rĩ bishop Ben rĩ hĩndĩ ĩno Gachagua ararĩ atarakunyĩtwo kĩraũni rĩ nĩ mararutithanagia nake wĩra mũno wa kũhũrana na njohi na nĩ ta kũmuha nĩ ta kũmũkatiĩra na Gachagua agĩkorwo akĩmũhe wĩra nginya wa kũrũraga na rori ĩrĩa ya road show ya kũhũrana na njohi na ningĩ ũngĩcoka hau gathutha biũ rĩ bishop ũyũ rĩ we rĩ arĩ wa Azimio mwena ũrĩa mũingĩ ũtarĩ na marĩ na andũ ta Martin wa Janet a Gĩthae mwena ũcio ningĩ rĩu ningĩ nĩoka ningĩ nake rĩu ningĩ nĩenda rĩu ningĩ kũjoin mwena wa Martin wa Janet ũũ wa gwĩ-support Kindiki na gwĩkorwo ningĩ nĩakĩehereire Gachagua na nĩ ta kũmũgarũrũka tondũ maragĩkorwo kĩmwe na nginya nĩatinda akiuga Gachagua there kanitha-inĩ wake hau naho hathirathi atĩa ũcio nĩ mũndũ ũratongoria nĩ nda na hana mbĩa ĩrĩa rĩrĩ ĩrĩa teng'era kũrĩa kũranunga nyama muthenya ũrĩa rigathĩ arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ aratinda agĩteng'ateng'era na mathuti kũrĩa state kũrĩa Kareni gũthi kũgĩra tũbeca akamwĩta kanitha-inĩ akaigana nĩ agwĩka road show amũteithie kũhũra mbara nĩguo ne kĩbeti nĩ mũndũ mũkoroku na njĩra ũrĩa nĩ mũndũ mũkoroku piũ nĩ mũndũ wa gũtongorio nĩ nda njikano wanyita no rĩa aronire Rigathĩ wa Gachagua nĩ ima gĩtĩ-inĩ rĩ rĩu ngwĩciria ona nĩ ekũhũta mũno arateng'ateng'era kũrĩa mĩgate ĩrarugĩrwo so ĩyo nĩ ta mbĩa ĩrabuata kũrĩa nyama ĩranunga kũrĩa nyama ĩrarugĩrwo na nĩkĩo ũronire tondũ Rigathĩ nĩ ima rĩ rĩu ateng'erete gwĩ Kindiki na akĩambia mũrĩa rĩ nĩyo nĩ cha yake nĩ tũmũĩ tondũ rĩrĩa rũrĩrĩ rwarĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ arĩ mwena wa Azimio nĩkuo marĩaga mbia so ũcio na ti bishop by the way nĩ mũndũ mũkoroku ũtongoragio nĩ nda na ateng'eraga kũrĩa nda yake kũhũnĩra no ndathiaga kũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ na ndirikania andũ aitũ 2022 rĩ arĩ mwena ũrĩkũ arĩ mwena wa Azimio akararĩtie mũingĩ wa kĩrĩma arĩ mwena wa Azimio thaa ici rĩ na ici ekũ mwena wa kĩ na ici mwena wa thirikari so Azimio nĩkuo kwarĩ na mbeca nĩkĩo ateng'eretie nda yake kũu thaa ici Kindiki na kũrĩa kũngĩ nĩkuo kwĩna mbia nĩkĩo ateng'eria nda yake kũu so ũcio no mũndũ ũrahang'ĩra nda yake na nĩkĩo ndamwĩrire hangĩmwĩra atĩrĩ ona ahunjia kwĩna tũkũnia kwĩna komerera kwĩna kunda ngũtũme na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩ ahunjia nĩ mĩthemba mĩingĩ kwĩ ya kwĩigĩrĩra tũcuku angĩ ya kwĩitĩrĩria maguta makahenia andũ nĩ gwĩtwo nĩguo mabore andũ mbeca nĩ wakora na tũrĩ o hau rĩ tarĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ akorirwo akĩhũrwo kũrĩa Limuru bishop ũyũ ndinaigua akĩarĩrĩria ndeto ĩyo na hĩndĩ ĩno ĩngĩ Gachagua arĩ gĩtĩ-inĩ bishop ũyũ nowe wakorwo akiuga Gachagua nĩ mũrata wake kona mũrata waku ahũrĩtwo ũgũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa against mũndũ ũcio ũreta bishop to niĩ ndingĩmwĩta bishop to niĩ ndikĩmũĩ ũhoro wa bishop wake niĩ ndĩmwĩota mũrebi wa kawaida rĩ mũndũ ũcio ona aratake nĩ moĩ mĩtugo yake atĩrĩrĩ we akwendaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca wĩna kĩndũ ũngĩoywo ĩyo nĩyo nature yake tondũ na kĩhumo gĩa kanitha ũrĩa imĩte rĩ nĩ moĩkaine mĩtugo yao ng'ombe ĩrĩa ĩgaithĩtie iria rĩ nĩyo yao yahukia iria rĩ mateng'era kwĩrĩa ĩngĩ na kĩ ĩna iria so kĩrĩa gĩatũmaga buate mũndũ ũgĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ na iria nĩ akamagwo thaa ici ndena bendera ndena kĩndũ gĩa gũkamwo rĩu Kindiki nĩ arakamwo rũciũ Kindiki angĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ kũheo akinyika na mũndũ ũngĩ rĩ angĩteng'ateng'era kũu mũndũ watongorio nĩ nda nĩ mũru mũno na nĩkĩo wonaga nĩ mũruki wa nyama ũgucagĩrĩria mbĩa ũkaũtigĩra mũtego-inĩ ũgĩkua mũndũ ũyũ na aratake arĩa mahara maikagia nja agathiĩ kwĩna arĩa mena mbia nĩkĩo ũronire nginya iraga gĩcinũrwo kaira tũingĩrĩka gũcinĩrwo rĩ ndĩrona eta bishop nĩagĩrĩirwo maybe mĩario ta ĩyo chuma moto rĩ nĩ mĩario ya kũrehe peace nĩ kwĩra andũ reke metĩkĩre kwanza na andũ metĩkĩra rĩ haro ta icio tũronire mathiko-inĩ rĩ itigũkorwo kuo bishop mũndũ ũcio mweta bishop njukwa-inĩ ũcio ciake rĩ ĩyo araririe ti mĩario ya thayũ korwo nĩ mũndũ ũtatongoretio nĩ nda na ndena ũhinga thĩinĩ wake araragia mĩario ya thayũ rĩ angĩrakũmithirie gĩko kĩrĩa kĩroimire Limuru ndikano anyita auge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekire Limuru nyũmba ĩmwe gũkanĩrĩra rĩ gũtũmwo mũkahũre mũtongoria ũrĩa ũngĩ nĩ mũrahĩtirie no ndaneka ũguo KRS rĩ aratarũkire kanua araiga atĩrĩrĩ atĩ mũgũtũra mũrwaga mĩaka 3 atĩ mwaga gwĩtĩkĩra Kindiki atĩ nĩwe DP no tetĩkĩrĩte tulikubali ti andũ a Rigathĩ mararũa ti andũ a kĩrĩma mararũa
Nimekorera atumwo ni acio ni andu acio raugiriria maramutumite agataruke kigongona-ini. Acio maramutumite agataruke nio maratuma andu mikora kuria makarwe. So iyo ni miario hinga araririe. Atongoretio ni ukoroku na nda yake. Iyo ndirari miario ya thayo. Tondu anakomire ko kiria gekikire Limuru. Kanitha ni ibatie kuthia haria kigongona-ini kwaria maundu macio ma siasa. Mundu mwite ni Ngai ri. Atongoria nduri tiga wa kwita ri. Athie kigongona-ini abatie gutungatira andu. Amere uria Biblia iraiga. No muhahe wa TikTok na mucene wa TikTok gukiire guthie gutukire na ngano cia marimu kuria nda yaku iroretie na kuria kwanera mbia ri. Tiga kuna ya Kenya matuho ko wi kanitha-ini. Waremwo ni uguo okorwo ndeto cia TikTok na Facebook cina cama muno gukira Bible tiga kuhunjia iga mathithi ingira mwena uria heo mbuthu hura mucene wi mwena ucio na kai ngukuragia kiuria kiu nigetha ngutege riri indi no rigia hunjia maririirie kanitha-ini ri na magikorwo makiregana na thirikari ni mwakenire muno ta andu aingi ni makenire muno kai mukituragwo riria kurake gwakiorio ni muhunjia uria utararia kuringana uria murakienda. Ahunjia acio matiatakire anybody na matiarekagiria miguo yao kwi mundu at a personal level. No thikiriria ahunjia acio maimirire kamera-ini maki highlight mathina maria magumeire a Kenya na magiikia ihoya maundu maria mangenda thirikari ike. Ndikana wanyita tondu acio ni ahunjia magithomete matiatigire thiri. Wanyita mundu watigire thiri utathomire ri ndangihota gukora so much compost. Arekerie statement yo yarekeo ni ahunjia acio. We no ugire mukuru wa miaka 3 mwagwetekira mukurutana nguo icio it's a prophet of doom. Ucio ni urathi wa daimono urathi wa ngoma tutikurwa miaka 3 na na kirema twina thayo na ona muthenya uri rigathwa gace uingatirwo kirema giakirite ki gutire mundu ona mo wacinire tairi na munju ucio ndari thoni akigeria kuoria mirete yo gutire mundu no mo wacinire tairi atikurania marakara kana ndanetekira twakirie na tukiuga sawa ni mwaka wega umuthi ni mwacinda na ithu tugacinda rucio tuthamane 2027 katiguo taugire niguo taugire na rigathe akora twagithie na thayo make muingi muno. So iyo irari miario hinga ningi gathomo kari o bata na turiauga mundu nigetha turikiririe ri turiauga bishop akiri na tondu muthenya wa ira ngwiciana yakiarire maundu maingi na aragikorwo akiattack mundu makirutanagia nake thime yakirutanagia nake ringi wira ndikana ni ndugu makiri no ni kukiringana uria madam ucio akiugire na nginya maragakorwo agithii nginya extent ya gukimaruma na gukuga ati ni aturi akimahunetie njohi hau naho ndika hakiri na kaundu ungikiuga kana madam ni yake gukorwo akiagirwo gukiattack ndungata ya Ngai na mundu witiriirio maguta ni nyumu ne mariko ithu tutire mariko maguta ni methemba maingi ni uri ngiuga ni atiriri angikorwo we muhunjia either sagure kuhunjiria andu Biblia mathomere kirikaniro ria kirauga na wona kirikaniro ni kiritu guthoma ndeto cia WhatsApp na TikTok na Facebook na YouTube na mucene wa guku street uri urathire tiga gutwara kigongona-ini ukigweta maritwa mandu ruga thi wa njukua heo mbuthu mwena uria areria kou ningi mundu urakunairio Nairobi ino ri agakune njohi ri agakune nyama ena rutha nginya kwa Ngai agwite kihikana uria wothe kwenda Croft vava wanyu na timamu wanyu Nairobi ino na ni araguteithia koguo ri no ndanahitia uri uretanirio uguo kuringana ni ri angikorwo uguo araigire ni ma mundu urakune irio nyama njohi na mbeca Nairobi ino mundu ucio ti nyukwa ti thoguo na ti wanyu ena rutha nginya kwa Ngai agwite kihi nawe umwite baba kana umwite mami. Erore turagithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi tuga haha uguo twaragiria maundu mothe maundu ma economy maundu ma siasa maundu macio mothe twenda tugagiko tukereriria na tugithi na mbere chuma moto andu aya ri ni njira tugaikara tukimacanuraga uhoro wigie maundu ma technology tondu technology ni igukita gucenjia maundu na igaikorwo igithondeka maundu nikio hakiri ungindoro chuma moto ri no anjikirite green ya Joe Passes angikorwo wi hau na no wende gukorwo gituma murigo waku guku guothe bururi-ini ati wina parcel ungienda gutuma mwena wa Mombasa Githumo Githituru kana kuu guothe kambuni ino ya gutuma mirigo yuikene ta Joe Parcel ireka kawira kau na njira huthu muno kindu we ugwika no guthie haria thiini wa Google Play Store download app ino yao ya Joe Parcel weka uguo ugaikorwo ukiingira app ini ndikweka ni gu sign in okora uraingira rita ria mbere uga sign up thiini wa app iyo
na wakiingira kuu ri ni gugikorwo gikiona maundu matigaine megie gutuma mirigo na maundu maku magagikorwo makiri mega makiri neno requestagwo no uri requestaga Uber uguo niguo requestaga ino wa request uri nigetha utumirwo murigo na nginya we angikorwo wi hau na nduri na wira wi na pick up yaku na nduthi yaku no download Joe Parcel Riders app kana Joe Parcel drivers ni kuri Joe Parcel drivers app nigetha uko register na ko gikati mitaratara yo iyo turauga niyo iraria gwa kahinda gaka maundu ni digital by the way riu thera chuma moto tuthie tukirikireirie uguo ni twaririe muno na tugaga maundu ma ona tungiaria thiku kana miaka igana maundu ma mothe tutingi mahinya me mothe na nikio twendaga tugagikorwo na gitina giki tugagikorwo na ni twaritie maundu maingi muno na maundu maria maingi mundu uikeneta mwecimu atwiraga ni tuthiaga uguo tukona mathiete mahingite uguo tondu ni expert tondu ngina horo wa githomo no uria atutaurira kuma haria yakianjirie uguo wothe na details icio ciothe na nikio tukaga haha uguo niguo we wi hau tugaitigira ati maundu maya mothe ni wagikorwo ugitaukwo no tutarikitie maundu maya mothe ri ndenda tugikorwo tukeriria uhoro wigie Gachagua ni arakiri television-ini imwe ya guku bururi na naragikorwo agikiaria maundu ngurani ndenda anjajie na kiuria kimwe mundu ugwitwo mweshimua turi haha uguo ni twakoretwo tukimuria achievement imwe wa achievement iria thirikari igikoretwo nacio na mugikiuga thirikari ino hatiri undu ona imwe igikite no Gachagua orio ni arahutirie maundu matatu undu wa mbere ni araugire ni magikoretwo makihotete kuheana fertilizer undu wa keri na aragikiuga currency ya Kenya ungimirora thaa ici ri iguru kurigana na dollar stable na undu wa gatatu araugire ri ni uhoro wigie kwandika arimu hau tutigana ni twagerirwo gukorwo tukihe thirikari congratulations tondu kwiragwo mundu ndangeka kawega ona kamwe agikite na gaka kakiuma kuri mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua ona haguritwo ni augire ati riria ari thirikari-ini icio ni imwe wa achievements iria maragikorwo magigika ndrona hau tatwagerirwo gugikorwo tukicongratulate thirikari hamwe na president ni undu wa gugikorwo makihotithĩtie arimi mena fertilizer arimu ni makiandikitwo wira thaa ici ciringi ya Kenya handu hega ndrona tatwagerirwo gugikorwo tukimahurira makofi no toko mahurira makofi tondu William Ruto ahuthire kindu gitwa reverse psychology aigira wathani-ini kindu kia mbere ambire gwika dola yari 118 Uhuru wa Kenyatta akiheana muthingi kuria Kasarani William Ruto akinya State House muthenya ucio the following day dola yambirie kwambata ta aviator ukekirugamira 160 ndukanwanyita yarugamira 160 ri acoka o kahora akona ya Kenya uria kwina uritu wa kumithondeka icoke haria yagiriire amirehe o kahora ona he muthenya umwe ndaiguire mukakiuga ati ni kiama kia Ngai kiaringika dola ya 160 yoka 140 na muthenya umwe undu utari woneka thiini wa thi na mukakiruta wira munene muno mukakiruta wira munene umite kuma nginya Kilifi agitamburukia uria kiama kiaringika dola yo gukorwo thaa ici irugamire 127 kana 130 hari eri iri iguru muno ukira haria mamikorire uguo hatiri no ndu wa kwiganirwo na ithu tujanjaga William Ruto kuringana maundu meri wa mbere maundu maria twiriire wa keri mbeca iria tumunete ndikanwanyita so akiingira giti-ini ndo yari 118 umuthi A130 urega tumuhure makofi katwina ngoma arimu yarauga arandikire ri mahiro wira wa internship ndikanwanyita muthenya uria kamandika permanent ndo bia citu akina cio cia githomo ri na githomo ni agitigite gutwa gia tuhu ni arakioya bia ciothe ndahe arimu mbeca cia githomo ri riria kamandika permanent and pensionable ni tukaiga he undu areka horo wa kindu gitagwo fertilizer ri no ukorirwo DPP ndwari Kenya fertilizer ikinyitwo na guku Pokot githaka-ini kuria manufactureirwo muthanga na mai mabunda ndikanwanyita no ukorirwo ndwari Kenya horo cio wi igoti-ini horo cio wari thiini wa Senate ugithuthurio arimi gukorwo ni monete irio kana kimera ri mekite maundu meri peke yake makaheo mbura ya Ngai na kio kiao horo wa fertilizer ri it's neither here nor there in any case thirikari ya William Ruto with all the billions makoretwo magitubora na tukimahe na magoti ri matibati gutugwetera horo wa fertilizer ndikanwanyita no tondu gutiri undu ungi magikite ri kau noko mundu ucio agwetaga athie kanitha-ini hatiri undu ungi agwetaga na kaundu kangi tungikiuga ekite ri ni mathondekete rami kilomita 3 miaka 2 kuria Nyandarua kuringana na Senator Methu muthenya wa umuthi farai hau yake tondu Uhuru wa Kenyatta igakwa kuvuga ni nyanya ona muikari wako ni oiga ni 3 ni 3 farai yake tondu Uhuru wa Kenyatta kilomita 40 geke uramiri haria yakinyirie ri William Ruto kahinda ka miaka 2 na nuthu ena akombete trilioni 3.5
na agacoka akarogota magoti maitũ akuyo mbeca ta icio kana makiria ta icio mĩaka ĩna nuthu rĩ nĩ athondekete Nyandarua kilomita 3 cia rami. Rĩu nĩgetha tũrĩkie biũ rĩ ndenda kũrĩria mũndũ kĩũria ta DJ Jason M kĩũria kena kĩũria ngoigwĩte agĩkũria na gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩa mũico biũ rĩu ũguo kũragĩthiĩ rĩu nĩ ta kuga mũndũ kĩũria nĩ ta Gachagua gũtirĩ kĩrĩ handũ akaria rĩu aumĩra mũingĩ rĩu mũingĩ nĩ ũrakĩu ndakaria rĩu handũ kwaria nĩ akwaria tondũ bũrũri ũti wa nyina wa mũndũ na bũrũri ũti gĩthaka kĩa mũndũ mena mũka bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe nĩ bũrũri waitĩirwo thakame nĩ maithe maitũ na mũingĩ wa Kenya ndũregete Rigathĩ wa Gachagua na ndirangĩririkania mĩkora ĩno mũndũ ũmwe aingatire no tukũ mĩkora 300 rĩ athurĩtwo na kura milioni 7.2 na andũ acio matiamuthurũkirwo ona rĩrĩa mwageretie gũthima ndia na kamũtĩ through public participation mũkĩmũingata rĩ mũingĩ waigire aikare no ko nĩ agũthiĩ mathime mĩkora yothe ndikananyita so andũ arĩa mamũthurĩte milioni 7.2 a Kenya matirĩ marathurũkwo Rigathĩ wa Gachagua koguo for as long as a Kenya matirĩ na mbara nake rĩ kwaria nĩ ekwaria na tire ya Moses Kuria yake nĩ yakwaria ta mũthamaki magongona nĩ egũthiĩ na nĩ ekwarĩria andũ tondũ ndĩmenda kwarĩrio nĩwe ũndũ wa kerĩ Gacĩra karĩa acorete gũkorwo agĩthiĩ gũthondeka kĩama gĩa kũnyitithania agema rĩ nĩguo tũhote gũthondeka thirikari 2027 rĩ kau gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩria ona mangĩũraga andũ kau gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩria ũndũ wa gatatũ mĩkora no maratũmĩte Limuru ĩ rũciũ matimĩtũme Thika tũkĩone ndikananyita bara ndĩrĩ mwago mũteng'eri ona mũteng'erani rĩ gũtirĩ ũtahũmaga na ndĩraugĩire haha andũ acio mũrabangĩra rĩ ti andũ akĩgu inyu mutiathomagira private magithomera kwa mundu mucie ona one andu mena hakiri mungiwa ni gubanganira ri ona one megubanga so mwabangire Limuru ona no magibange kundu kungi na tondu na mbare no murageria kwambia mutihota ri so Rigathĩ wa Gachagua njire andu mamuthikagiriria na arumiriria ke othe a Kenya na muno bururi wa gema ndaguoyo hetio tutiragura guoya nĩ gũthiĩ na mbere na kwaria mĩkora ĩno mbara ĩno ĩrageria kwambĩka rĩ of course ndĩtobora no kũrĩa tũramwĩrire ambe take a step back ambe agerie kũrora ũhoro wĩgiĩ security yake agĩcoka kumagara mũingĩ-inĩ no ndarĩ kũndũ athiĩte na kwaria nĩ ekwaria na he kaũndũ tũngiumaga tũtarĩrĩirie no tũkorwo tũhĩtĩtie tondũ ũmũthĩ nĩguo mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũkwanjagia officially na ningĩ nĩ kũririkana interns kuma hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z matũire magomaga hau office-inĩ ya matũire magomaga na ngina ndiũĩ kana thaa ici bado ndĩraiguire matirĩ manengerwo mĩcara ĩrĩa mendaga tondũ makĩendaga 200,000 no thirikari ĩrauga ĩkũmekĩrĩra 70 rĩu mana nao nĩ marĩgĩtarĩ na tũrakĩiguire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araugire ũhoro wothe wa SHA kĩrĩa kĩaroretwo haha ũguo ona maũndũ maya mothe magĩũka nĩ 104 billion ici ciothe tondu mũbango ũcio kũringana na ũrĩa arakiugire rĩu officially araugire kũringana na experts na ũrĩa makimwĩrĩte atĩ marĩ na ciringi milioni 700 kana 700 nginya 900 mũbango ũcio wothe nĩ kuongerera transition ya from NHIF to SHA transition improve NHIF ikorwo yani enhance ikorwo na riu quality na rukinya kunina uguo makiuga mamini na riu nĩtuona ningĩ marĩgĩtarĩ nao nĩ makigoma hihi nĩ ũrona thirikari ta ĩgũcokia maybe ĩiguetha ĩgĩkiuge mbeca ici ciothe ici tũragĩkĩigua 104 billion ici ciothe rĩ no ona ta ĩngĩ reverse na ĩgĩkiuge reke tũkĩrehe marĩgĩtarĩ andũ arĩa tũrandina nao rĩ matingĩiguetha no na nginya ikaya rĩa mutumia ũraciara rĩ matingĩiguaya ndamwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ twarĩ haha thirikari nĩguo mahote kũiya mbeca rĩ mokaga na program na ũguo ũraiguire Rigathĩ wa Gachagua akiuga gwabatarĩkaga milioni 700 gwĩka reforms NHIF rĩ marĩ na option ĩyo no tondũ marĩ na option ĩngĩ njegega ya kũiya mbeca nyingĩ ya kũrehe cibũ mahũthĩre bilioni 104 rĩ makiona twathi neno ya milioni 700 rĩ tũkũrĩa kĩndũ kĩnini no twathi na idea ĩno ĩtegũteithia Kenya mũno no ithuĩ nĩ gũtũne mbeca nyingĩ rĩ nĩyo macagũrire ya bilioni 104 ti tondũ no ya milioni 700 rĩ njũru ĩngĩarĩ njega na nĩngĩateithirie Kenya tondũ akwĩrire atĩrĩrĩ no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũbuthu nyũmba yaku ingĩrĩte mbĩa ũkamĩcina atĩ wake ngĩharĩa no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũbuthu ndikanwanyita tondũ nyũmba ĩngĩkĩingĩra mbĩa rĩ ona kaba wĩte andũ itũra magũteithie mũmĩũrage tondũ gwaka nyũmba ĩngĩ tondũ nĩ ingĩra mbĩa rĩ nĩ ũndũ mũnene mũno na nĩ ngarama nene mũno no nĩyo waka rĩ ndũrĩ sure kandi kaingĩra mbĩa onayo ũguo nĩguo William Ruto ekire arĩ na option ya kũreform NHIF
na milioni 7 no akio milioni 100 no akio na kabathi na shivo na shina sha mahũthĩre bilioni 4 nĩguo bare mbeca nyingaingĩ no nekĩtio ũguo wothe rĩ aratahama arahũra maĩ na ndĩrĩ ona mwatũrehera cai madagĩtarĩ nĩ makĩandamane mũrwaru athi thibitarĩ onacurĩtie ca ngingo egũthondekwo nĩ karatathi kana egũthondekwo nĩ kĩ Watchman no gũka mũthondeke kĩo nĩkĩo kĩũria kĩnene njikano anyita nĩkĩo ndakwĩra William Ruto arahũra maĩ na ndĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũrehera ũhoro wa sha thibitarĩ gũtirĩ ndawa na madagĩtarĩ me mũciĩ maregwatia atĩrĩrĩ health nĩ devolved function yes they are very correct we agree health issues nĩ devolved function no rĩu rĩ angĩkorwo mũtirakĩne magavana mbeca ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho 15% ya mbia cia bũrũri rĩ nĩguo mahote kũrĩha marigitani na matware ndawa rĩ gavana nĩ egũkĩoya mbia cia mũka athiaga kũrĩa kaunti ndawa kaunti karĩ yake no tarĩu ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ rĩ ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ mheshimiwa rĩ mũndũ ũkĩkene ta Kang'ata kĩa nĩ cindĩte award mabũrũri ngamana kwanja Kang'ata arutaga kũ mbeca Kang'ata na tarĩu nginya ta mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro tarĩu kũrĩa kũrĩhagwo kĩrĩa ngiri marutaga mbeca kũ kana mbunge yake nĩ gũkĩija makĩiyaga na magavana tarĩu Kang'ata kĩa atĩ nginya mũndũ wakua nĩ aheo 400 nĩ 400 ti 400 nĩ 400 wakua ti mũndũ wothe mũndũ wĩna kandi ya Kang'ata kĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũngĩkua rĩ gavana nĩ akũmũheaga 400 ta family gũbanga mathiko ũhoro wa program ya Kang'ata kĩa rĩ ndikwenda kũmĩtambũrũkia mũno tondũ we nĩ akoretwo akĩmĩtambũrũkia program ĩyo ũrĩa amĩkaga no ndĩteithagia andũ othe nĩ mũndũ wa kuma mĩaka 70 nĩ ĩteithagia ĩkavaga cũcũ na ĩgakava guka no ũririkane atĩrĩrĩ ona Kang'ata kĩa program ĩyo akĩmĩkaga sure nĩ ararĩhĩra cũcũ na guka mangĩrwara rĩ thibitarĩ rĩ Kang'ata ndangĩrĩha matagĩtarĩ na mbia ciake ndangĩtwara ndawa na mbia ciake no nginya eterere allocation ĩrĩa ĩraima kwĩ exchequer ya kaunti ya Murang'a nĩguo arĩhe matagĩtarĩ na acoke agũre ndawa ũguo issue ĩno ya madagĩtarĩ na manurse kaunti ciothe 47 tondũ ĩrahutania na national government ĩgakũrekereria mbeca on time na nĩ mũrĩga kũigua magavana makiuga nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũgama ũguo William Ruto harĩa kĩratũma njuge arahũra maĩ na ndĩrĩ ona angĩtũinĩra ũhoro wa cai twarora tũrĩthiaga thibitarĩ kũ tũrĩthiaga thibitarĩ Canada kana Tanzania kana Uganda no ona wĩna cio kana cayo mũhuko rĩ warwara rĩ ũgũthiĩ thibitarĩ level 5 level 3 level 6 ĩyo hau hanyu ndikano anyita na ithuothe tũtingĩigana thirikari ya thibitarĩ ya thirikari ya national government ta thibitarĩ ta Kenyatta ndikano anyita thibitarĩ cia thirikari na ici nĩ ndare thibitarĩ iria nyingĩ iracabu Kenya bũrũri-inĩ witũ nĩ ciothe ci under county government ũguo first long as ndahe magavana mbeca on time ũrĩa kwagĩrĩire ĩno sha ndĩtũteithia ũkũmĩrĩhĩra no ũgũthiĩ thibitarĩ kũ that is a question nĩ tũrĩkĩria hau mũndũ tũrĩkĩria hau na niĩ nguga Chuma Moto o ta ũrĩa kwĩragwo ndaikia maitho makwa ngarora na igũrũ tondũ kũu nĩ ũteithio witũ ũngiuma na ndirikania andũ aya Prophet Maina wa OTC nĩ aratwĩrire nĩguo mathĩna ma mothe ma bũrũri ũyũ mahane ta mathire kana mathĩna ma Mount Kenya nĩ wega tũcokie mbũri iria ciairwo kũrĩa gwa Kenyatta onake ũcio harĩ ona andũ mekuga macio no maũndũ make ũcio rĩu nĩ ndawa ũcio rĩu nĩ mũhũi Manita ndauga nĩ mũhũi tondũ wa rĩrĩ ndauga nĩ mũhũi tondũ wa rĩrĩ mwene gwĩkĩrwo gĩko kĩu rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta wanyita andũ arĩa mahanĩka atarĩ o mahucĩkire na maũndũ macio ĩ ambunge rĩ Rigathĩ wa Gachagua handũ-inĩ hao rĩ nĩ ahoire mũhera family ya Kenyatta na Uhuru nake akiumĩra mũingĩ-inĩ mwene ng'ondu akiuga niĩ ndirĩ ũru na mũndũ na maũndũ mothe a Kenya nĩ ndĩmarekeire na niĩ mũndũ ndakaiga ndĩ na ũndũ nake na akĩũrio nĩ wa Kĩrumba hĩndĩ ĩrĩa kũhũrĩrwo thimũ rĩa kwarĩ na birthday yake thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa akiuga niĩ ngoro yakwa nĩ thũndĩ ũru na mũndũ angĩkorwo mwene mbũri nĩ arekeire arĩa maire mbũri we ũraiga atĩ nĩguo bũrũri hone mbũri cokio we wĩna matũhũhũ ĩraya Kenya ũhoro wa mawĩna njĩra bũrũri kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ nĩ Akenya metĩkĩre kũhĩga Gen Z ĩtĩkĩre kuoya kura na ibandĩ 2027 andũ magatua matua marĩa magĩrĩire ndamwĩrire maũndũ marĩa mathũkĩtio nĩ andũ matibataraga mahoya kana Ngai nĩguo athondeke ũndũ wothe thũkĩtio nĩ mũndũ ũbataraga o mũndũ ũcio awĩke atĩa rectify ndikano anyita ũngĩhũra mũkaguo ndũrabatara mahoya wa mũingatarĩ o we ũgĩthiĩ ũmwethe ũmwarĩrie wega mũhoya mũhera ũmũcokie kĩ tondũ we no mũingate
umuingatite bururi uyu atongoria twino nio mathukitie ni kwiyenda gukoroka gwetua mbura matu ndikanwa nyita atongoria acio marabatara gwika uria kwagiriire mahuthire watho maundu maria twamatumire makahingia ri mahingie no tuhoro wa gutinda tukio matuhu haha na ni wega njira hunjia stop manipulating Kenyans na gutira mukimaya matuhu tondu mwina iremba kana mwina kara aca ona mwina kara na iremba na mukihunjagia twai uhoro wa ma uhoro wina muthingi no uhoro wa kakara ici cia ngai aranjiria aranyonia thaingi ndeto icio ni iturehagira thina icio tondu thaa ici hara tukinyite twathikiriria matuhu maya ma Bibilia tukihongano mwathani agocwo ya ona mundu ucio aendia hunjirie kanitha-ini umwe akita evangelist na kimaundu maya a Kenya marore muno ndikarwa nyita uga arikia terms yake ya president agathi gutuika kuhingura kanitha hakiuga mukora ta ucio agoka hane makanyitana ringi na maina wa OTC mambie kuhunjagia hamwe na niwe wanyarira bururi wothe so maina ni ndie na bara nake to ni ndikimoi maina ni onagio ni ngai tondu ni aranite maundu maingi makihanikaga ni twiriri maundu maya no korwo towe chuma no ithui tauni ni tumikarangite muno no korwo uri ukoragwo thiini wa hunjia wa ngai aranyonia ngai aranjira ni tuwi muno taru he muthenya ungi njirite ucio na mundu nakanja mundu wa ngai kari ki imwe ni atia kija ndiraigua ndina murigo muno wa kuharadio ni atia ndironio imwe ni ndie na thina no anga maundu macio meguka ndikaranyita mundu ucio anjiraga uguo niguo nyingire mutawa-ini wa riri ndimubuate ndimurie riu ni taki ingikuhe tuhoe kindu kiu githenge yari kakara ya kwenda kunjoera ndikaranyita enda kunjoera riu ni ndigikihurũka ngite tauni ndunginjoera uguo so njira ya Kenya ndirahura hunjia no nikuga ndigatiriri ona tukimathikagiriria ni matune cia Bibilia no ndeto ici ingi no ukihunjia Bibilia at least ni wega kidogo twina handu ha kurifa no ru mundu agikwira ngai aranjirire ugiprove agiprove ate na ugiprove ate mundu macio ni maritu muno ni au nguga kuringana na murugamo wakwa ri ni nguga toko no amye ndungikimenya na tondu nie ndikire muhunjia we ndukire muhunjia uria prophet akiugite aria magwikorwo makinyita itemi ni magiki uguo toko no point ya matha ni ndironiria kimuria araiga aracokia mburi kai aire cigana we no point ya kwa yumana DPP niguo tutigatukanie mwiroreri mwene mburi ri ni ahoyo muhera ni aumira ni arekanira no horo wathira tungihitania na turekanire na tutharanire ngoro hau na ngai arokira ha ndikaranyita riu mundu ngigutwira ati ngai arauga ati anga mwa gucokia mburi ngacia cikurukire ri mburi takire cia ngai na ngai ndoritie cikiiywo ndikaranyita no la waire ni ndekire kihoto ni ahoya muhera hau maundu macio you see andu aya na matige kuingiria ngai kuria gutari na hunjira maigagia ngai muno maundu-ini makoo makihitha nake niguo magerie kumanipulate Kenya andu acio na William Ruto hatiko tofauti haya twi guku reke mwirori tutikona twarie muno riu hau tugutigire we angiko wina mburi yaku waigua ni ukuruta ni sawa no ngurikanie ni tariki ni 16 mweri wa December niguo muracokia niguo ciracokio ni ani ngurite watoro wa matha kai mundu atakiyite mburi ya mundu ndiragicokia ndiki ni riri ni kuringana nake araugire atiriri ena murigo ucio ni wina murigo ucio ka watoro wa matha ndiramuririe tugwika atiriri niguo tutaukwo wega ringi ri ni tugwetha maina ana maina tukumehe haha maina wa OTC nega tutaukwo wega to koni ndirari ho akiuga uguo ngiramuririo na ni tukumwetha na undu wa mbere njokerie muno mwecimu witu ngatho tondu ni agithiaga na mbere gwikorwo akinora eroreri aitu ona ithwe ene tugagikorwo tukinorerwo hau uguo ni ati we wi hau uguo ndugukorwo wi nduma-ini muno thaa ici twina handu atirite tungigiuka tugagithikiriria maundu na mukoria ciuria by the way kiuria giothe ungikorwo nakio ni wega ukoria hau na njugaga atiriri wona video ino tafadhali tigira ni waciana mundu ungi kana urifae mundu ungi channel-ini ino niguo riri ithuothe twita bururi ri kana twita Mount Kenya kana twita Kenya na twita andu a bururi wa thi ng'ima ri tugikorwo tutaukeirwo tondu kwiragwo andu moraga ni kwaga umenyo koguo short eno ri atwamirehe haha uguo ni wega mugagikorwo mugicia niguo o mundu agagikorwo agitaukirwo nie ndienda gugikorwo ngiaria muno tondu na mahinda no magithiagite na ni njui no tugakiona no ringi ni ndumiriri iria ndina no gwituma quick recovery kuri mwecimu KK keri Kenneth wa matunda mazuri tugakihoka show next tugagikorwo nake tumuhoere akihone narua niguo na agithie na mbere na kunywa gathubu ka mahindi ma ngamira niguo tondu ni akigoire uru muno na kaundu kau ni takamukimureheire gathina no tugakihoka ni gugikorwo akirikava wega na tugagikorwo nake show-ini ino
na ngoraga wacemania na show ino bathi twina show nyingi muno twikite ungira gwithikiriria maundu maria tugithia tukiarangagia na tukaga gutaura kuria kwario githungu kiingi muno tariu ona Gachagua araria githungu riki ndinanyitane ati araugire nikio tukona show ino ya guku enlighten agikorwo ndubueta maundu maria marathi na mbere bururi-ini ukamamenyera haha maundu maria marathi na mbere nimo tukaga tukaririria nikio tumikaga kaingi na kaingi na kaingi hindi ciothe tuona kanya no nginya tugeka show ino nigetha we ugakorwo ukimenya ni atia kurathi na mbere bururi waku ndugaikare nduma-ini ugakora ringi nginya ndurarikara muthenya wa githiro taru muthenya wa githiro ni mweri 10 mweri wa 8 2027 aya ni umenyete ni wagoro ikara wihariirie na kura yaku agikorwo nduri na gibandi uthie thaa ici tondu gibandi ni kiranina nginya mieri 6 gikauma ubatie woe gibandi tene okorwo nduwete gibandi okorwo ni ukinyetie miaka okorwo giaku ni utete ni ubatie kwa nigetha gikinya mweri 10 mweri wa 8 2027 ugakorwo na ni ugakorwo ri amwe aria magakorwo magicokia president yo kiriho kana makimuruta na by the way tumereka undu matamenyaga onokorwo gutie na IBC commissioners na ni hindi gibande giaku kiraimire thaa ici no uthie kwa IBC thiini wa constituency na wiyandikithie ta muikia wa kura angikorwo no wende gucenjia kura yaku ringi ni uthamite kuria waikaraga riu kundu kungi thaa ici no uthie na ucenjie kura thiini wa constituency office na tugika nomination ya ciama mweri wena 2027 ri ugakorwo wi register-ini ino riu ya andu othe uguo ni ugathura na nomination tondu tugika nomination ya ciama ri makoragwo makihutha register ya nguru tondu tutigitie mieri minini tuthie thurano-ini ri niguo IBC gukoragwo na kindu gitagwo mass registration andu mambagia kwiyandikithia uguo tugithi nomination mweri wena register ya IBC ndikoragwo updated aria othe makorwo moya kihinda kiu ri matiko meketwo register-ini uguo nikio thia guikia kura hindi ya nomination ukarwo ndi register-ini na ni weyandikithirie kura ukarigwo kakurathi atia okorwo ni ukenda guthura mundu wa kiama kiria ukenda hindi ugakora na nomination cia ciama oya kura thaa ici cenjia kura thaa ici by that time no wakorwo wi thiini wa register ino yothe igukorwo ititikite muingi wothe wa bururi wa Kenya atho ici aria makoya kura 2027 mugaikia kura mweri wa 8 niguo register gakorwo updated ni undu wa general election no hindi ya nomination mutigaikia kura mundu na kiuria ni ukiandika ni tugagicokia hindi wengi tugacokia hindi wengi tigaringi gukimaririkania uria matagathura no matabatie gugathura mundu mutabatie guthura bururi wa Gema na bururi wa Kenya ni mundu wathuria finance bill mundu wa gwithia Rigathi wa Gachagua na mundu wothe utuikitaga kunia ka William Ruto icio ciothe ni data cia bururi no William Ruto no mamuthure William Ruto niwe tukamba kuinukia mbere ona kaba tugathura kindu kingi o giothe ki muoyo not William Ruto tondu thaa ici thina witu a Kenya ni William Ruto so tugathura mundu ungi o wothe in fact 2027 tutigakorwo tukimakio ni uria uraingira ta uria turamba kuingata uria uraingira tugaciraga wake bande twambe tuingate mundu uyu niguo nake magoti mwe ratugathika ari hage enja na mutikora kaka hingisa tondu noguo mwathurania na marakara ndiramakire kuona nginya ya Githweri ya na kuria miena ire ya Githweri mundu ndaiguira akiuga ati ona nyenje ngiigwo hau na mundu ngiigwo hau angicagura nyenje it's very sad na ndaigua ngoro yakwa mundu cia aigire wega in short arigaga atiriri angikorwo no acagure nyenje handu ha William Ruto kune kuga atiriri Kalonzo akorwo ni akarugama no athure Kalonzo handu ha William Ruto akorwo Rigathi ni akarugama president ri no tuthure Rigathi handu ha William Ruto akorwo Kio Mtata kana Matiang'i ni makarugama gitiga president ri tugacagura o handu ha mundu gwitwo William Ruto yes thank you very much na tutigukiria hau tiga gukiura ni ngatho muno murore witu ni uguo athi watwirora nginya haha nginya cwina yakinya haha muthia na angiko werorera na nduri rahinya kanyamu gake hahu gayandikitwo subscribe kamenya ndo ngirigwo yake ya kuhinya niki gatirihagio ni bure wahinya uguo ni watuteithia ithuĩ ni twakena koguo ndukihihinya riu nduhinya haha uratwirorera ri nduhinya kauga subscribe na gatirihagio nigetha hindi ciothe tugikira video gakoo wa mbere kwiyonera na angikoo ni wakenio ni ndereti ino na show ino ri ndwandike hau ni urakenio na uge urerera kuma ku na wandi ona kiuria giaku no wandike hau uguo undu ungienda twariririe wandike hau uguo nigetha hindi ino gituguka kwariria show ino engiri ni tugakorwo tukire maundu macio mothe na comment ciothe ni tukoragwo tukirora na muratukenia muno ni uria murathi na mbere mukirumagirira show ino ngwenda kuhe muheshimu wage akiuge uhoro na nigetha DPP nake akirikia na niwe gutumenyithania na channel ya ciothe tukiri nacio muthenya wa umuthi nie ngwenda kurikiria handi mwito karanja wa gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV mweshimiwa nigetha DPP arikie na tambure andu othe tukiri nao muthenya wa umuthi ya ndimwire mutigwo mwithayo na muthie na mbere na kunyitanira Ngai amwende muno nginya hindi atukuona hindi ingi
na ndicenjetie maritwa nĩ chairman wa New Gema Young Leaders Movement Isaac Mugai aka Kijana Msafi. Ngai wa mũrathime na makeria mũrangĩre. So thank you very much. Makurute ku TikTok nĩ Youth President Kijana Msafi na Facebook mũno nĩ Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. Facebook ni naandike na maundu maingi wako no gukirikiriria show na njajie gutambura ni nyingi media ici by the way nyingi muno tukwanjia na Jane TV, tukiri na Kikuyu Star TV, tukiri na Chumamoto TV, tukiri na ngeyo ikaine ta Kikuyu Updates, tukiri na ngeyo ikaine ta Mombis TV, tukiri na gikaro na Wambui, tukiri na Kikuyu Nation, tukiri na Custom Media na finally tukiri na area yo ikaine ta DJ Sonny M. Koguo ici ciothe ri haria hothe urerorera ni wega subscribe no share na wandike comment uge kana show ni yagukenia na ungikorwo na kiuria urio hau ngira kahinda kangiri rekeni tuonane Ngai njega uria wacererwo ku wacererwo ku ni uratuhera press ndikwendaga kwaria githweri umuthi home yo ya mbeke